Ti mũndũ wa thĩ, nĩ Ngai ũrĩkũhonokia kuma mathĩna-inĩ macio, na nĩ egũkũhũranĩra harĩ thũ ciaku. Ngai arathime ciugo ciake. Narĩo rĩtwa rĩake rĩamũre rĩtũũre rĩgoocagwo tene na tene. Amen, amen, na nĩ gũtuĩke guo. Amen. Atĩrĩ Kamau, Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai witũ akoragwo e mwega, ithuĩ nĩ ithuĩ tũcenjagia. God is good. All the time. And all the time, Kamau. God is good. Mungu ni mwema. Kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema. Atĩrĩ Kamau, twĩna ũhoro mwega kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Faranja. Ehe. Tondũ hwaĩ-rĩ, Ĩĩ. mũirĩtu ũgwĩtwo Beatrice Chebet Ĩĩ. nĩ aracindĩire Kenya mũgathĩ wa mbere wa thahabu. Ĩĩ, nĩ wega ũguo. Ihenya rĩa mita 5,000. No rĩu kũracoka kũranyitana kidogo. Mũirĩtu wa kuma Ethiopia ũgwĩtwo Tesgai rĩ, magĩteng'era ihenya rĩa mita 5,000 rĩ, araikia mũirĩtu wĩtagwo Faith Kipyegon. Ah, ya, ya, Amũikia rĩ, ya. matigĩtie lap 2. Kairĩtu gaka gaitũ karekaza karaikia namba 2. Kũratuĩka gatikũheo silver atĩ tondũ nĩ haima na njikaikanio ĩrĩa maikaikanire na mũirĩtu ũcio wa Ethiopia. We kũrekwo apirũ. No na apirũ ĩgĩkagwo rĩ, Gen Z ya Kenya nĩ ũmĩũĩ? Ĩĩ. Nĩ yandĩkĩte hĩndĩ ĩyo yandĩkĩte nginya ĩna namba ya thimũ ya mũirĩtu ũyũ wa Ethiopia. Aya. Na ĩkiugaga Occupy Paris. Tũracokerio silver. Niĩ reke ngwĩre. Niĩ a Kenya. Gen Z geithĩkai, good morning. No thahabu ĩracindirwo nũ? No mwĩ Kenya rĩu tũraheirwo mũgathĩ wa thahabu na tũracokerio witũ wa silver. Wa silver. Ũrĩa ũracindirwo nĩ mũirĩtu ũgwĩtwo Faith Kipyegon. Ũyũ wa Ethiopia ũramũikĩtie. Ndaracindĩte. Oh, ndarĩ kĩndũ ara. Aca kũratuĩkĩte atĩrĩ ũrarikia namba 2 no ũtuagwo namba 3 no ũrangĩtuĩkire namba 2. Oh. Tondũ mũirĩtu witũ ararĩkĩtie namba 2. Agatuĩka ĩhĩ harĩa nĩ mũikaikanirie na nĩwe naoneka ta rĩu na mahĩtia. Kenya rĩ, Gen Z ĩrambire ni ndira nĩ tamaka Kenya nĩ moĩ nginya namba ya mũirĩtu ũcio wa Ethiopia. Na makamũgeithia. Aya, rĩu rĩ. Rĩu rĩ twĩna mũgathĩ ũmwe Nĩguo. wa thahabu thaa ici na mũgathĩ ũmwe wa fedha nĩguo silver, na no tũragĩthiĩ na mbere na kwĩhoka tondũ ũmũthĩ kwĩna final ya mita 400 nĩ ngũrora kana twĩna mũndũ witũ hau, na twĩna final ya mita, twĩna semi final, twĩna final ya mita 1500 ya arũme. Tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ macio. Haya no marĩa mekĩrwo ũritũ nĩ ngathĩti. Tũthiĩ tũratathi twa mbere na njĩra nguhĩ nĩ ũndũ wa mathaa. Daily Nation ĩratwĩra kĩriga kĩa nyũmba ici irakwo, project ici cia President William Ruto, tondũ kũratuĩka kwĩna makĩria ma nyũmba 10,000 citararehe mbeca. Ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩrehe mbeca, ciagĩrĩirwo gũkorwo ciendetio ĩ kana ikomboretwo. Nĩ ciarĩkire no itirĩ ciaingĩrwo. Koguo National Housing Corporation magakora mena nyũmba njake makĩria ma nyũmba ĩmwe ĩmwe 10,000, no itirĩ na baida ciramarehera. Nyũmba ici ciakagĩrwo rĩrĩ, na ndona ũndũ ũcio, tiguo rũraya gwĩkagwo, ciakagĩrwo low income earners. No Njoroge wa Gĩthĩnji ta njĩra atĩrĩrĩ, low income earner wĩna mirioni 3 nĩ ũrĩkũ? Mirioni 3? Tigo hatirĩ low income earner. Ũcio Ũcio ti nĩ middle income. Ũcio nĩ middle income. Rĩu ũngĩthiĩ mabũrũri ma rũraya ciakagĩrwo middle income tondũ nĩo mekwata gwĩka atĩa? Kũrĩha. Kũrĩha, onakorwo ũrĩrĩhaga o mweri o mweri ũkarengwo mbeca. Nyũmba ici cikaragwo nĩ aruti a wĩra arĩa marutaga wĩra rĩngĩ kwa reri na corporation cia thirikari. No itirĩ na andũ. Kana ona ngoo ciĩna andũ rĩ, irĩhaga tũbia tũnini mũno. Ĩĩ. Aya, rĩu nĩkĩo tũrakĩrwo ũhoro wĩgiĩ affordable housing. State housing schemes are piling stocks of unsold units. Yani kwĩna nyũmba icio na itira yani kĩrĩa mũbango wa housing levy rĩ kana affordable housing rĩ ũkũrehe nyũmba ingĩ bado citarĩ na kĩndũ irarehe. Haya, kũrĩa bũrũri wa Bangladesh kũrathire atĩa? Kĩrĩa mbeũ njĩthĩ yaku nĩ ĩraingatire prime minister wao. Gũkoretwo na maandamano bũrũri-inĩ ũcio na ũgwĩtwo Hans, etwo Hansan. Aretwo Sheikh Hasina. Hasina nĩ areherire na mbirarũ ya bũrũri ũcio ĩroya ũtongoria wa bũrũri. Arathecire ararora bũrũri wa India. Harĩa rũgongo tũrakĩrwo ũhoro wa mathabu ma 2027 na ũrĩa Kalonzo, Stephen Kalonzo Musyoka wa Wiper na governor wa Trans Nzoia George Natembeya kũratuĩka atĩ njata yao nĩ ĩracangarara gũkũ kĩrĩma-inĩ. Mahota gũtĩka advantage ya rĩrĩ. Ũguo Ruto arahana ta areherera kĩrĩma rĩ. To Ruto nĩ ta areherera kĩrĩma kũringana na mathabu make na tũkũthoma rũgano rũu. Akĩehera kĩrĩma rĩ, kwĩ andũ marenda gũka kuoya kĩrĩma na kũratuĩka mũndũ gwĩtwo Kalonzo na George Natembeya rĩ, nĩ maramereria. Kĩrĩma. Ĩĩ. Mata. Nĩ marenda kura ici cia kĩrĩma. Na ũngĩrora ngathĩti ya The Standard, Rigathĩ wa Gachagua, deputy president, arauga nĩ njũĩ nĩ marabuata. Nĩ oĩ nĩ aumĩtwo thutha nĩ andũ marenda kũmũhagũra. Rĩu amwe ti acio marakĩmereria kĩrĩa. Ah, na kũratuĩka atĩ arata a Gachagua na aruna ake a gĩsiasa, andũ arĩa aceraga nao aingĩ ao nĩ maranyarirwo nĩ thirikari, no we arauga ndarĩ kũndũ arathiĩ. Ĩhĩ, no etia angĩ impeachwo rĩ, angĩhagũrwo rĩ, ũcio ti ũndũ ũkamũgia, no ndekweheria thirikari-inĩ ĩno. "I'm not scared. If my mistakes are to defend my people, I'm guilty. I don't have the money to bribe the MPs to protect my job." Ndarĩ mbeca ya kũhe ambunge atĩ mamũgitĩre atĩ matikamũhagũre, na ndaretigĩra na ndarĩ mahĩtia ekĩte akĩgitĩra na gũtetera andũ ao. Twĩ hamwe. Rĩu kũratuĩka muonwo na Rigathĩ wa Gachagua, tũmathĩna tũgakuma thutha. Haiya. Gathimũ ũkĩaria nako rĩ, nĩ gegũthikĩrĩrio. Ĩĩ, muonwo nake he tũmathĩna tũkwanjia gũkũrũmĩrĩra. Rĩu ĩyo no njĩra ya kũmwenderia guoya, nĩguo ererire amemerekia mũthenya wa kiumia. Na ndeto icio nĩ ciakĩoywo nĩ ngathĩti, nĩ twĩkorwo tũgĩcimuramura wega cithĩrane. Wĩna ũndũ ũkwenda kuongerera? Ndirĩ na ũndũ ũngĩkwenda kuongerera, no kaĩ maũndũ makĩritũhaga na ihenya atĩa we. No ndaigua atĩrĩrĩ, nake Madam Kamala Harris kũrĩa bũrũri-inĩ wa America, she's gaining ground. Trump rĩ, onete rũkũngũ. Haya. Nĩ polls ironania. Ĩyo ĩngĩ nĩngwenda tuonio ngathĩti ya rĩrĩ ya Business Daily, tuone the last word. Tukiheo the last word, nĩ kwenda kuga atĩ mũgeni witũ wa mbere nĩ Mheshimiwa Mũhĩka wa Mũtahi, arĩ mũmbunge wa kũrĩa Mũkũrũ-inĩ na nĩwe chairman wa Wakulima Dairies, na egũka tũrore ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi na ũteti. Ah, ũguo tũgũkorwo na Mũhĩka Mũtahi, chairman wa Wakulima Dairies, makorwo na iria rĩtagwo Royal Fresh. Ndamuona Mũhĩka arĩ nĩ ndĩmũĩ. Nĩ ũmũĩ. Ĩĩ, na nĩ ithaa rĩa 2:30 gũkorwo na mũnini wa mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya kaunti ya Kiambu, etagwo Francis Koina. Nowe rĩrĩ, yani na gĩthũngũ nĩ deputy majority leader, nowe MCA wa Kiambu Township. Ũkĩaria maũndũ megiĩ ũhoro wa ũtongoria na makĩria mũgambo wa mbeũ njĩthĩ. Nĩ ũkũngeithĩria mheshimiwa mũno. Yes. Last word. Kamau. 100% of customers are people. Ũgĩkorwo andũ arĩa makũgũragĩra nduka-inĩ yaku othe nĩ andũ. 100% of employees are people. Andũ arĩa othe mandĩkĩte wĩra kana andũ andĩkwo othe nĩ andũ. If you don't understand people, Angĩkorwo ndũhotaga kũmenya andũ mendaga atĩa, you don't understand business. Ndũĩ biacara. Simon Sinek, English American author and inspirational speaker. Tũkirie nĩgetha njokerie na mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Good morning. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Reke ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara, na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Thutha wa President William Ruto gũtambũrũkĩria mũng'ethanĩro guoko kwa ũrata na kũgayana thirikari na kĩama kĩa ODM, mũnini wake Rigathi Gachagua nĩ ahinyĩrĩirie atĩ nakĩo gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩ kĩagĩrĩire gũtambũrũkĩria moko itarũ iria ingĩ na gĩtume thiritũ njarie cia kĩũteti. Gachagua augĩte atĩ gĩtarũ gĩa gatagatĩ kĩngĩthiminda ũritũ wa mwanya ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027 na 2032, angĩkorwo nĩ kũhingũka maitho na kĩambĩrĩrie thabarĩ ya kũnyitana na mũciĩ. Wawerũ wa Nyambura nĩ mwandĩki witũ wa mohoro na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Thutha wa President William Ruto na Raila Odinga gũtuma thiritũ ya ũteti na atongoria a kĩama kĩa ODM kũgaĩrwo iturwa ciĩna icoka nditũ thirikari-inĩ, mũnini wa President Rigathĩ Gachagua augĩte atĩ ũyũ nĩ ũndũ ũmũhingũrĩte maitho na gũthiminda gĩthomo gĩa atĩ gũtirĩ arata na thũ cia gũtũũra ũteti-inĩ. Ndĩ taharĩ kũruta wĩra na mũndũ wothe ũrĩa president ahete wĩra, tondũ wĩra ũyũ andũ matirutaga tondũ nĩ mendaine kana nĩ tondũ nĩ a nyina ũmwe kana maumĩte gĩcigo kĩmwe. Ũyũ nĩ wĩra wa mũingĩ. Munini wa president anyitĩrĩire atĩ gũtirĩ ũndũ ũrĩire gĩtarũ gĩa gatagatĩ kuma rĩrĩa Odinga na aruna ake magucĩrĩirio thirikari-inĩ, ĩndĩ matanya ma gĩtarũ gĩkĩ mangĩgathingitha anyitĩrĩire atĩ mũgogo ũgakuithio President William Ruto ũrĩa wĩna ngirimiti ya ũteti na bũrũri wa Ngema. Na koguo tũgũthiĩ tũkĩroraga andũ na matua mao, tũgũthiĩ tũkĩroraga andũ ũrĩa mararia, tũgũthiĩ tũkĩroraga andũ ũrĩa maranyita maũndũ maitũ, na noguo tũgũthiĩ tũgĩthondekaga andũ gwitũ kũringana na ũrĩa ũratwarana na maũndũ maitũ. Akĩhĩmbĩria ruoro rũrũ rwerũ ũteti-inĩ rwa kũrutithania wĩra na atongoria arĩa metanaga mĩrura, kwaũrana nguo na kũhandanĩra mĩrũgamo mĩrũrũ hĩndĩ ya kambĩini, Rigathĩ anyitĩrĩire atĩ gĩtarũ gĩa gatagatĩ rĩu kĩagĩrĩire nakĩo gũbangĩra rũciũ rwakĩo. Andũ othe rĩu macemanie, andũ maranĩrie, tondũ Kenya nĩ ĩmwe na nĩguo president araugire nĩguo akwenda ikare, araugire broad based government, na ithuĩ tũrenda gũthondeka broad based relationships with the people of Kenya. Rigathĩ ahinyĩrĩirie atĩ ona thayũ na ngirimiti njerũ cia ũteti cigĩethagwo no nginya rwĩmbo rwa ũrũmwe na gũcokanĩrĩra rwambĩrĩrie na mũciĩ na atũire eharĩirie kũrũkũithia. Na o nginya ciana cinumĩte niĩ ikanjagĩra gĩtĩo, ciana ndanateithia ithurĩtwo, niĩ ndingĩmahũra na ndingĩaria ndeto ciao njũru, na ngwenda kũmera moke nĩ ngũmamũkĩra. Ithuĩ tũrĩ arekanĩri mũno, na niĩ ndĩ mũrekeri mũno tondũ nani ndanarekerwo. Uhuru wa Kenyatta nĩandekeire, maitũ ma Mangina nĩandekeire. Ndereti-inĩ ĩno munini wa president ndaumũkanĩtie igũrũ rĩa ũrĩa thiritũ njerũ ciagĩrĩire kũmbwo makĩria mũtindĩko-inĩ wa kwenda gĩtarũ gĩa gatagatĩ gĩkorwo na kĩama gĩakĩo gĩa kũhũra thũgũrĩ cia ũteti. No umbũri-inĩ wake ahana tarĩ mũndũ wamũkĩtwo kĩama-inĩ kĩa UDA agĩtarĩria atĩ matua ma ica ikuhĩ ma kũhamũrithia Cleophas Malala ta mwandĩki mũnene na kũgathĩka Omar Hassan nĩ atigirwo nja. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Nĩ wega mũno Wawerũ wa Nyambura nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Mũnini wa president nĩ aumbũrĩte mageria ma kũmwenderia guoya na makĩria abithaa a wabici yake arĩa augĩte maranyarirwo nĩ honge cia ũthuthuria. Rigathĩ augĩte kũrarĩ na igeria rĩa kũũraga abithaa wa gĩkĩro kĩa igũrũ rũhonge-inĩ rwa ũgacerũ ũrĩa ũtungataga wabici-inĩ yake kũrĩa abithaa ũcio arahũrirwo rithathi akiuma gwake mũciĩ. Oho nĩ atarĩirie wabici yake nĩ ĩhithũkĩirwo nĩ abithaa a DCI arĩa mahũngĩte amwe a maabithaa ake o hamwe na ambunge arĩa mamũkuhĩrĩirie gũtunywo thimũ ciao na kwagagio nĩ rũhonge rũu. Mohoro tũraheo nĩ Malik wa mohoro gwĩtwo Mwangi wa Maina. Rĩrĩa ĩgũkaya ĩragwo nĩ nũme na mũnini wa president Rigathĩ Gachagua nĩ arekereirie mũkayo wake akiuga nĩ aranyarirwo nĩ honge cia ũtuĩria bũrũri-inĩ na andũ arĩa arutithanagia nao wĩra matirahũmũka nĩ kũhahithio. Officer wakwa rĩ, a senior officer in my office, endaga kũragwo, Ngai akĩmũiguĩra tha nĩ ũndũ ena ciana. Mũnini wa president atarĩirie abithaa ũyũ wa gĩkĩro kĩa igũrũ wabici-inĩ yake arũmĩrĩirwo na kũrathwo akiuma gwake mũciĩ na gũtirĩ ikinya ona rĩmwe rĩrĩ rĩratacũkio ona thutha wa president kũmenyithio ndeto ici. Nduthi ĩgĩũka akiuma na thutha akĩhũrwo rithathi officer wakwa wa obici yakwa, no tondũ Ngai ndarĩaga ngima, rithathi ĩyo akĩhũra ũguo handũ he mũhũre haha harĩa yarehetwo akĩrathwo haha, agĩthiĩ Nairobi Hospital kiumia kĩmwe akĩrutwo rithathi. Ndeto icio president ndoĩ nĩ ndamwĩrire. Mũnini wa president oigĩte rĩu nginya maabithaa a DCI nĩ maratũmwo wabici-inĩ yake gũthuthuria maabithaa arĩa mamũrutagĩra wĩra. Na nĩ ũndũ ũtarĩ woneka tondũ nginya rĩrĩa president witũ William Ruto marĩ na thĩna na Uhuru wa Kenyatta, thirikari ĩyo yarĩ kuo ndĩrĩ yamũtũmĩra DCI obici yake. No ndeto cia kwagĩra obici yakwa gĩtĩo na niĩ mwene kũnjagĩra gĩtĩo, makĩgeria gũtũkuruhania na ndeto icio, na nĩ ndeto itarĩ na kũrĩa irĩ. Andũ aya Gen Z gũtirĩ mũndũ matongoragia na gũtirĩ mũndũ wamabangire. Rigathĩ ũrĩa ũrakarĩtio nĩ maũndũ ũrĩa maregariũra arauga njũragano iratabanio nĩ honge cia ũgitĩri cia Akenya matarĩ na mahĩtia nĩ icokereirie ũndũ ũrĩa president eranĩire kũhukia. Ndathire ngĩmũkora na ngĩmwĩra maũndũ marĩa marathiĩ na mbere president nĩ mega. Ndeto ici niĩ nawe nĩ twerire andũ a Kenya atĩ honge ici cia ũthuthuria gũtirĩ hĩndĩ rĩngĩ ikahũthĩrwo gwĩka ũteti ũtarĩ na kũrĩa ũrĩ. Niĩ mwene ndatũrĩte nyarirĩtwo nĩ DCI na Haji ADPP. Haji ũrĩ wĩ gũkũ. Ona ambunge arĩa megiritanagia nake marerĩkana kũhĩtwo nĩ maabithaa a ũtuĩria. Mheshimiwa ũgwĩtwo Gakuya wa kũrĩa Embakasi North na mheshimiwa ũgwĩtwo Major Dong wa kũrĩa Embakasi Central Gathiru nĩ andũ arĩa makoragwo makĩaria ndeto cia ma Nairobi. Kuma rĩrĩa gavana ũrĩa twathurire anjirie kũhinyĩrĩria andũ a nyũmba ĩno itũ gũkũ Nairobi, na twamũheire kura 500,000. Irĩko iria ciothe twarĩkanĩire nake nĩ arũgire. Makoretwo makĩaria ndeto cia ma gũkũ Nairobi. Rĩu marageria kwenderio guoya nĩgetha makire na nĩgetha atĩ matigokage harĩa ndĩ. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nega muno Mwangi wa Maina. Munini wa President Rigathi Gachagua nĩ ekĩrĩte kĩng'ang'a-inĩ ndeto ĩgiĩ kũhagũrwo gwake, akiuga atĩ ĩno nĩ ndeto ĩtamũkinyĩire ĩndĩ nĩ aiguĩte mũhuhu wĩgiĩ ndeto ĩno. Augĩte itũmi ciragathĩkwo ĩndĩ ndeto ĩno ndaramĩkua na ũritũ, akiuga atĩ aya no andũ marageria kũmwenderia guoya. Mwandĩki wa mohoro gwitũ Ikua wa Mboci nĩ ũrĩ na ũhoro ũcio makĩria. Kuona mariũngana na maũndũ maingĩ. Nĩ ndeto ĩkoretwo ĩkĩhunja ĩgiĩ kũhagũrwo kwa mũnini wa President Rigathi wa Gachagua, ndeto ĩrĩa augĩte ndaramĩoya na ũritũ. Gũtirĩ motion nyonete ya impeachment, no no ndĩgĩciguaga na ngunyangano. Andũ angĩ makĩgeria kũnyenderia guoya, niĩ ndirĩ na thĩna, ndeto icio ndĩragĩcigua ũguo no ndĩraciĩkua na ũritũ. Augĩte no itũmi irethererwo cia kũmũhatĩrĩria, akiuga nĩ aiguĩte kũrĩ na minista ũkoretwo agĩtabania mĩcemanio ya kũmwethera mahĩtia. Mũthenya ũngĩ ndĩraigua atĩ nĩmaracemanĩtie andũ 21 kwa minista, na ndathikĩrĩria maũndũ marĩa mararagio atĩ marĩa maratũma nduĩke ndiagĩrĩirwo nĩ kũheo wĩra, ndĩramaka mũno. Atĩ kũratuĩkaga atĩ minista agakĩra mbunge, president arauga nĩ anogete nĩ Gachagua tondũ nĩ areteria andũ a Mount Kenya indo nyingĩ mũno. Augĩte gũtetera andũ a kĩrĩma na makĩria ndeto ĩrĩa ĩratamba ya gũtetera onjoria a Nyamakĩma ti ndeto angĩtiganĩria nĩguo ndakaingatwo. Gachagua nĩ ahĩtĩtie tondũ nĩ augire andũ a Nyamakĩma mongereirwo mbeca kuma 2.5 million container makinyirio milioni 3, akĩra andũ a KRA mamarĩhie 2.5. Na ũrĩa nderire andũ a KRA rĩ, mũtanongerera kuma 2.5 rĩ, mũthiĩ 3 milioni rĩ, aranĩriai na andũ aya tondũ nĩguo kwagĩrĩire. Rĩu ndathikĩrĩria itũmi iria irerwo ngamaka mũno. Nĩ ahinyĩrĩirie kuga President Ruto ndamwĩrire arehe Raila thirikari-inĩ nĩguo kũmũingata. Ngakĩigua atĩ ĩhĩ tũrendaga kũingata Gachagua ĩ, no tũtirarĩ na andũ a kũigana, na rĩu tondũ Raila nĩ arokire rĩ, andũ ake a ODM mangĩũka tũtukanĩre na itũ nĩ tũkũmũingata. Niĩ president akĩnjĩra, ndananjĩra ararehe Raila na andũ ake gũka gũthũkia thirikari kana kũnyingata, anjĩrire aramarehe nĩgetha moke mateithĩrĩrie maũndũ marĩa mekuo, na ngĩmwĩtĩkia. Gachagua akĩhinyĩrĩria ndarĩ na thĩna kũngĩkinya nĩ ekũingatwo, ĩndĩ mahoe a Kenya arĩa mamũthurire rũtha. Angĩkorwo kwĩna ũndũ ta ũcio niĩ ndiũĩ kana wĩho, ũngĩgoka tondũ no ũgĩũke, tondũ ũngĩona hihi handũ he ndogo hihi hakĩrĩ mwaki, korwo no ũkinye. Matanoya itua, matanaciaria na signature rĩ, macoke kũrĩa mũndũ athurĩirwo. Tondũ niĩ rĩ ndithurĩtwo nĩ ambunge, niĩ thurĩtwo nĩ andũ a Kenya, na mũno mũno andũ aya gũkũ gwitũ nĩ masupportire President William Ruto na niĩ tondũ nĩ makenaga ndĩ hau thirikari-inĩ, mũndũ acokio kwao. Akĩrĩ andũ a Mũrang'a rĩu rĩ, nĩ ndĩrahetwo kawĩra nyũngania signature cia kũingata Rigathi wa Gachagua ĩ, mawoni manyu nĩ marĩkũ? Tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mwamũthurire rĩ, tũtingĩkĩmũingata tũtoete mawoni manyu, aheo mawoni. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Ikua wa Mboci. Nĩwega mũno Ikua wa Mboci nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Na rĩu nĩngwenda tamba tũikĩrie oro hanini tũgĩcokeria nĩ ngũkũmenyithia ciĩgiĩ atĩ nake Raila Odinga nĩ arekĩrire mũkonde atĩ nĩwe waneanire marĩtwa ma andũ acio ana mamũrĩtwo gũtuĩka mamĩnĩsta. Icio tũgũcokereria nacio, reke twambe tũikĩrie. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ ekĩrĩte mũkonde atĩ nĩwe wa ũraheanire marĩtwa ma mamĩnĩsta ana amũre nĩguo gũteithia thirikari. Kũringana nake augĩte atĩ President William Ruto nĩwe wamwethire marutanie wĩra. Odinga nake akĩaria ũũ arĩ mwena wa Kĩbera icera-inĩ rĩake rĩa kĩwo rĩa kũrĩ onjoria a thoko ya Toi arĩa marahĩrĩirwo mũthia wa kiumia. Gĩcimo Joseph mwandĩki wa mohoro arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Thutha wa akenya gũkorwo nduma-inĩ ya kana kwĩna ngeithi cia hamwe gatagatĩ ka Raila Odinga na President William Ruto, mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ acoketie kĩũria gĩkĩ na kũrĩa anĩrĩire nĩ mararutithania wĩra na Ruto. Mũtongoria ũyũ wa mũng'ethanĩro nĩ aheretie nganja na kuga nĩwe ũraheanire marĩtwa ma amĩnĩsta ana amũre na nĩ thutha wa thirikari ya Kenya Kwanza kũmũthaitha na njĩra nene marutithanie wĩra. Si wakiwa wameshindwa na kazi, wakaja wakasema wanapiga magoti chini, tafadhali patie sisi watu wenu ni wanajua. Kũringana na Odinga ũrĩa wamũkĩtwo nĩ atongoria angĩ a Kenya Kwanza, augĩte arenda gũteithia thirikari na nĩ ndeto ĩrĩa atanatĩtĩrithia. Mwaka jana tulisema tunataka saba ifanywe nini, ifanywe nini, mambo yangekuwa tofauti sana kama ingefanyika. Unajua haya vijana hoye, vijana hoye. Sasa nataka kuendelea mingi zaidi. Odinga arĩtio icera-inĩ thoko-inĩ ya Toi kũrĩa onjoria mateire indo cia mamilioni ma mbeca na nĩ kũrũmĩrĩra mwaki mũthia-inĩ wa kiumia. Tena nataka kutoa onyo hapa, tangu vile tulianza kupiga na hawa watu hawatachukua hiyo uwanja hata wafanye kitu gani. Nauliza maswali kama senator kwa sababu hiyo ndio kazi mlinipatia. We need to revamp that entire department ya fire response kwa sababu hapa tunaambiwa baba ilichukua muda mrefu sana kabla zimamoto wafike hapa. Ihinda-inĩ o rĩu atongoria nĩ morotete ministry ya mĩgũnda makĩmahe mũkana ya kwaga gũthoga maratathi ma mũgũnda ũyũ. Nawaambia county government tunataka tujenge pahali pa kuweka fire engines hapa Toi ama Olympic. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩcimu Joseph. Nĩwega mũno Gĩcimu Joseph nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku ĩrĩa yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Ũguo nĩ kuga mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ kũmamũkĩra wona ciehanda thaa 5 cia rũcinĩ na hĩndĩ ĩyo nĩ ta hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku. Reke nyambe welcome our online brigade timu itũ ya YouTube channel. Nĩ ndĩramenya mwĩ chonjo na mwĩ standby. Reke ndambũre andũ maigana ũna kũgerera hau YouTube channel itũ. Na ngwambĩrĩria na mũndũ ũgwĩtwo, na ndĩmũmicĩte mũno by the way, Rosemary Wangari, good morning, wĩ kũndũ gwĩtagwo Syokimau. Mũndũ ũgwĩtwo John Kanja Mũgwanja wĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Gĩthũrai. Caroline 196 Caro wĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Gulf. Njoki Jude ũraiga nĩwendete ũrĩa tũkoragwo rũcinĩ. One Dem 99 geithĩka, Lucky Media geithĩka mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Frida Kiambi, good morning. Joseph Maina ũraiga nĩ mwacoka mwĩkoka atĩ mũrehoka tũtikũra rĩngĩ, tũtikũra. Mũndũ ũgwĩtwo Michael Hannas geithĩka mũno wĩ kũrĩa Machakos. Annie Nyokabi, good morning. Patrick wĩ Kilifi, good morning. Teresa Macharia, mũndũ ũgwĩtwo Richard Mugo, mũndũ ũgwĩtwo Boniface Kamau wĩ Bahrain, na mũndũ ũgwĩtwo Ndirango wa Farm ko geithĩka mũno. Edwin Kabuco ũraiga morning Njoroge, na mũndũ ũgwĩtwo Mũhoro Ibrahim ũraiga wĩ hamwe na ithuĩ. Ngũrwe wa Mũgo nawe ndakuona, na mũndũ ũgwĩtwo Dani wa Kĩandutu geithĩka mũno. Inyuĩ andũ othe mũratwĩrĩra kũgerera harĩa online channel itũ ya YouTube, karibuni sana na tena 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 nĩtũmũmicĩte mũno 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 mũno. Ingĩthiĩ njĩra ĩngĩ nĩ ngũcemania na mũndũ ũgwĩtwo Mwalimu Weston wa Kwamboga geithĩka mũno. Gĩtaũ Best na geithĩkĩra hau, Teacher Jago nĩ geithĩkĩra hau, Masha wa Amazing harĩa Gĩkomba geithĩka mũno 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 mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Masha wa Amazing, na nĩ ndĩramenya no tũgũgĩcira. Mũndũ ũgwĩtwo Joe Modi ageithĩka mũno mũno, na mũndũ ũngĩ ndona haha aranjĩra ta Hosana waku tiranjĩra tuko pamoja. Mwalimu Jagon, good morning. Nĩ ndĩreharĩria mweri 15 tuke mitha, tunakuja mass, lazima tufanye hiyo kitu tunafanyanga every year. Mũndũ ũgwĩtwo Miss Maringa geithĩka mũno no akanjĩra good morning. Njĩtĩkĩria heane ndũmĩrĩri igĩrĩ cia macakaya, na ĩmwe ngomba kũhe mũndũ ũgwĩtwo shabiki witũ mũno wa rũcinĩ wĩtagwo John Nguru, kana tũmwĩtaga Waiganjo. John Waiganjo na arĩa mũciarĩirwo nao ta mũndũ ũgwĩtwo Kamau, mũndũ ũgwĩtwo Kuria, the twins, na nginya Nguhĩ nĩ mũtigĩtwo nĩ mamu wanyu ũgwĩtwo Wanjirũ wa Nguru. Poleni sana andũ a mbarĩ ĩyo ya Nguru nĩ gũtigwo nĩ mamu wanyu ũgwĩtwo Wanjirũ wa Nguru. Mũndũ ũcio ũngĩ kwenda kũheanĩra pole nĩ ward administrators a Kiambu kana ward admins a Kiambu. Nĩ matigĩtwo nĩ ũmwe wao wĩtagwo Peter Kariũki Mbuthia. Na ũyũ Peter Kariũki Mbuthia nĩ oĩkaine mũno tondũ arĩ cibũ kũrĩa Karimoni. Poleni sana acio na arĩa angĩ othe matigĩtwo nĩ endwa ao. Ona Ndimiro King'ori wa Magumu ndĩrona nĩ atigĩtwo nĩ brother yake. Akanjĩra brother yake etagwo Daniel Maina. Na ũgakĩnjĩra no mũragĩthiĩ na mbere na macakaya kũrĩa kũrĩtwo mwenda andũ kũrĩa Kĩnangobu. Poleni sana inyuothe mũtigĩtwo nĩ endwa anyu. Ngai amũhe hinya hĩndĩ ĩno mũracakaya na athiĩ na mbere na kũmũmĩrĩria. Kamau, Oi. na no ũrathiĩ ningĩ macakaya na mathiko mũthenya wa rũciũ ma professor. Kũrĩa Thubukia tũhurũkie Professor Ngugi wa Njoroge. Tũkoretwo nake gũkũ Kwa Royal Media Services matukũ maingĩ, akahurũkio rũciũ. No tũromĩrĩria famĩlĩ yake, tũkamera metĩkĩre ũguo kũrathire. Ona ndĩmeirwo kĩng'ori wa magumurĩ, onao metĩkĩre ũguo kũrathire, amu njugaga Ngai ndoragio ciũria. Niguo, niguo. Kwĩ ngeithi cioka kuma kũrĩa Kagio kwa Reverend Njoroge Gwandarũ wa People's House of Worship Kagio. Aratwĩra tũgeithĩke rũcinĩ na tũtindie wega. Maca wa Ngũingwa arĩ kũrĩa Thĩka aroiga atĩ harĩa rũkirĩire nĩho hakoragwo he hariku mũno, na ũngĩigua ĩgĩkaya ũkamenya nĩ nũme, na harĩa rũkirĩire nĩho hariku mũno. Nĩ ndĩrerwo njokie ngatho tondũ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Igegania nĩ ndarĩ kuo mathiko Friday, na rũcinĩ rũu nĩ twanĩrĩire gũtirĩ thitima. Tũkiuma kuo Friday kwarĩ na thitima. Ũguo kanitha wa Igegania na mũno mũno Catholic Church nĩ maracokia ngatho mũno kwĩ gavana wa Matangi nĩ tondũ wa thitima gũcoka mũthenya ũcio wa Friday. Ũndũ ũmwe na community yothe ya Igegania nĩ akenu. PC chairman nĩwe watũma message ĩyo. Ngeithi icio ingĩ cirauma kũrĩ mũndũ wĩtagwo Mr 50 plus. Githĩ ndwakĩmuona? Eh, ndamwona Mr. Niwe chaplain wa Ngogoyo. Ĩĩ, aranjĩra atĩ kũrĩa arandirecithĩ no thayũ. Ngeithi nyingĩ mũno kũrĩ ndagĩtarĩ Paul Kĩbico, John Gathige, CEO wa All In Sacco, na andũ othe All In Sacco mageithĩke. Mũndũ ũgwĩtwo Abunuasi Mũrage wa Jimrad na members othe a kanitha wa PCEA Happy kũrĩa Thĩka magĩe na kiumia kĩega. Niguo, niguo. Yũri yũri wa mĩtumba rĩ? Ndamuona. Na tũire ugaga nĩ gũkũneanĩra jaketi rĩ, Ĩĩ. na heho ĩkirie gũthira rĩ, arauga ndarĩ na ũru rũcinĩ. Niguo, niguo. No ngeithi. Nĩ twageithio kuma Birmingham City. Kũrĩa nĩ Alabama, USA, nĩguo. Ta ngeci no watũgeithia. Mũndũ ũgwĩtwo Jeremy Damaris. One. Jeremy Damaris. JD. Ĩĩ, Jeremy Jeremy Damaris. Damaris, mwamũkĩre ngeithi ciake arĩ Birmingham City, America. Arauga kwao gwĩ thayũ na mũtindie wega gũkũ Kenya. Nĩguo. Na no arĩũka, na rĩrĩa arĩũka rĩ, ndagoka moko matheri. Ĩĩ, ũcio nĩ mũndũ mwega. Agoka na ndora. Ĩĩ, tũgakena. Mũno, Na mũno. akinya kĩwanja kĩa ndege nĩ ningamũgĩra. Ĩhĩ. Nini Ĩhĩ. nĩ tũgĩbangĩte itinerary ĩyo. Nĩ ningamuoya kũrĩa JK akĩrandi ũguo. Ĩĩ, nyambe ndĩmuoye, nyambe ndĩmuonie harĩa he kahũtĩro, then na inyuĩ rĩu mũtikĩrĩ nja. Rĩu mũcoke rĩu twarĩkia rĩ, rĩu mũmwe mũkĩmwarĩrie. Jeremy tũthiĩte karũgendo karaya. Rĩu koguo tondũ mambaga kũgwa Amsterdam rĩ, kaũndũ gothe ge thimũ-inĩ akamba kũnjikĩria, rĩu mũcoke mũcemanie. Anyway, ehe. I Nĩ kanda njega feel mũno. Nĩ kanda njega, nĩ wega. I feel well watching and listening to you. Ũyũ nĩ Macharia wa Sabi, akoragwo kũrĩa Macharia wa Sabi kũrĩa Murang'a. Ta ndirikania nĩ ha haswa Macharia witũ wa Sabi exactly nĩ ha mũkoragwo kũu mwena ũcio wa Murang'a? Nĩ mũrata mũno wa Boniface Gĩkandi. Nguona nginyie message ciria ndũmĩirwo hau nĩgetha tũikĩrie tũcokererie na magathĩti amwe namna gani. Nĩguo, nĩguo, hau nĩ hega nĩgetha tũcokererie na ngathĩti tondũ andũ nĩ metereire ngathĩti. Good Na harĩ morning. ũndũ ũmwe ndĩra realize. Ĩ nĩũĩ gũkena kana kũrakara gũkoragwo meciria-inĩ ma mũndũ? Ũngĩenda gũkena no ũkene, ũngĩenda kũrakara no ũrakare. Maũndũ macio merĩ makoragwo meciria-inĩ maku. Ti mbeca ikenagia mũndũ, nĩ ũrĩa we ũreciria, nĩ kĩrĩa we ũrona. Ta rĩu ũngĩthiĩ handũ mũndũ akũrume, no ũcagũre kũrakara kana gũkena. Ũngĩthiĩ handũ ũcinũrwo, no ũcagũre gũkena kana kũrakara. Ta rĩu ũngĩthiĩ handũ mũndũ agwĩte kĩna, meciria maku nĩmo megũkuonia ũrakare kana ũkene kũringana na ũrĩa weciria kĩu wetwo. Koguo gũkena na kũrakara gũkoragwo meciria-inĩ ma mũndũ. Ndikuongerera. I will No not add ũkenio anything. nĩ kuona kamera ĩno. I will not add anything. No ũkene nĩ kũnyona. No anjie gũka karaini karĩa. No ũkene nĩ kuona ũrĩa Ngai ombĩte thĩ yake, na no ũrakare. I'm happy you are coming to my line. Nĩ stoicism. To philosophy ya stoicism. Haya. Asante. He mũndũ wecokia na nĩ ũru mũno, reke tũmũtambũre. Etagwo Warũĩ wa Ngumo Line. Warũĩ wa Ngumo Line nĩ ngari cikoragwo gũkũ Nairobi. Anjĩra Kamau geithia Njoroge ma na ndereba ciothe cia Ngumo Line. Acio nĩ andũ aitũ mũno mũno mũno. Nĩ ndona Aya, Ngumo Warũĩ. Line, eh? Ĩĩ, Warũĩ Warũĩ ndamũona. githĩ ndwamuona nĩgetha ndagecokie na ndakĩrwo Sabe rĩ, Sabe Macharia na njĩra Sabe nĩ next to Thika Greens. Naona ũngĩthiĩ Thika Greens o hau ũguo rĩ, nĩ ũgũkora Sabe Hotel na mathikagĩrĩria na kwĩrorera Inoro TV. Thengiũ mũno Macharia, ngũkũ ĩyo mĩnjigĩre o wega no ndĩũka. Twende kwa magazeti, Njoro. Hau hatirĩ ũndũ ũngĩ, ndũingĩre ngathĩti-inĩ na ngathĩti maũndũ marĩa ĩrekĩra nĩ ũhoro wa rĩrĩ wa ũhoro wa kizungumkuti kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩgũmĩra ũhoro wa nyũmba cia thirikari gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. President William Ruto nĩ akoragwo na kĩoneki gĩake gĩa gũtwakĩra o mwaka nyũmba 200,000 o mwaka. Nyũmba Igakwo 200,000. Tondũ Kenya gũkorwo na ũnyihu wa nyũmba 500,000 o mwaka. Ũguo mathabu eka akona angĩtwakĩra o mwaka nyũmba 200,000 nĩ tũkũhota kũhũrana na thĩna ũyũ wa nyũmba, Njoroge. No rĩu rĩ, honge cia thirikari iria ciĩrĩtwo ikorwo ikĩrora ũhoro wa nyũmba icio ũrĩa irakwo na na ũrĩa gũciramata. iroywo rĩ, one magakorwo nĩ mararitũhĩrwo. Kwĩna nyũmba ndĩku 10,000 no itirĩ kĩndũ irarehe. Na rĩu nyũmba ici igĩakwo rĩ, namenya he mathĩna merĩ I want to point out, eh? Affordable housing ĩno, tondũ nĩ kũrengwo ĩrarengwo mbia cia housing levy rĩ, ĩno rĩu ĩkuo thaa ici, tiga iria cia tene, tondũ cia tene nĩ ciakĩtwo na tũgũcirora rĩ, hena gathĩna kamwe keyumĩririe. Wa mbere, nyũmba ici ciarĩ ciendio kana ciarĩ iheanwo? Tondũ ũmenye ciakwo na rĩrĩ, ũmenye mũgũnda wakwo wa thirikari, nyũmba yakwo na capital ya kuma kũrĩ andũ, then kĩrĩa it means then nyũmba ici ciagĩrĩire kwendio kana thirikari ndĩagĩrĩire gũthũkũma nacio. Kĩũria kĩu nĩ kĩoririo mũno, ngĩririkana nĩ Mheshimiwa Gathoni wa Mũcomba. Nĩ atindĩkanire na ũhoro ũcio mũno, no anga ndakĩiguirwo, tondũ nyũmba ici angĩkorwo nĩ kũrengwo tũrarengwo ciakwo rĩ, itigĩbatiĩ kwendio ĩkwaria ma. Ndaiga atĩrĩrĩ, Kamau, wanenga mbia tumite housing levy, tiguo? Wanenga percentage fulani, wacoka wa icio ti mbeca wanjĩtia, wacoka wathi waka nyũmba ĩyo rĩrĩ handũ mũgũnda-inĩ wa thirikari, kũu mũgũnda-inĩ wagĩcoka wa mũingĩ. Kũnyenderia nĩkĩ? Ona niĩ ndikenderio, ona ndikaheo, nĩ heo mũndũ ũtarĩ na nyũmba. Tiwe ũcio mũkenya tũrakiuga. Ndĩna mathĩna merĩ rĩu haha. Kũratuĩka atĩrĩ, nona ici nĩ cioka, ici nĩ cioka na nĩguo cina thĩna wacio. Iria cirakĩtwo gatene rĩ, itirĩ ona imwe cioywo nĩ andũ, ona itirĩ ciagũrwo. Haya, nyũmba ici waigua ĩgĩtwo affordable rĩ, nĩ kuga ndũkũneo tũhũ, gwĩ kanyamũ kanini ũgwĩtio. Ta rĩu ndĩna nyũmba ciakĩtwo nĩ kana cinetwo National Housing Corporation, unit 700, nyũmba cia 3.2 billion. Tiga ndũ irehaga ona kĩ. Yani nyũmba 700 ti nyendie na ti njoe. One icio nĩ mbia ikomete. Ndĩna nyũmba cina Kenya Development Corporation, nyũmba 35. Itirĩ ciagũrwo na waci ũngĩcitarĩria thogora wacio rĩ, nĩ milioni 490. Ndĩna ingĩ ciretwo Boarded Government Houses, nyũmba 4,135. Thogora wacio nĩ igana nĩ milioni 124 na itinjoe. Ndĩna nyũmba cia thirikari ibatiĩ gũkorwo ikĩrehe rent, no gũtirĩ rent yoyagwo kuo. Na thogora wacio wa nyũmba icio nĩ milioni 309. Ndĩna nyũmba ingĩ cikaragwo nĩ aruti wĩra a kanjũ ĩ a county, nyũmba 7,265, ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩrehe mbeca cigana? Value yacio, yani value ya nyũmba icio nĩ milioni magana nĩ milioni igana rĩa kĩ? Aya rĩa 98, 98. Ĩ. Ndĩna ingĩ ciretwo Alienated Government Houses, nyũmba 1,501 cia Aya. value ya ya milioni 42. Kũrĩa Shimo la Tewa prison kwĩ Kwanja kũu project. Shimo la Tewa rĩ, gwekire atĩrĩrĩ, merwo nĩ megwakĩrwo nyũmba andũ arĩa prison warders arĩa marutaga wĩra kana thigari cia njera cia kũu Shimo la Tewa rĩ, makĩrwo nĩ megwakĩrwo nyũmba. Ona monio nyũmba ici itirarĩka, makĩingĩra magĩthiĩ makĩĩkĩra mĩrango, itiarĩ nginya thitima na itiarĩ maĩ. Makĩĩkĩra mĩrango magĩikara kuo. Haya, nyũmba cia ciringi milioni 173. Hena kũrĩa Kenya School of Adventure ĩkoragwo Mĩrũ, nyũmba ciakagwo itakawarĩka, ĩ ciakagwo tu o ũguo, nĩ ciarũgamire, nyũmba cia milioni 24. Voi he nyũmba ciakagwo na njĩra ĩrĩkũ ĩno ĩretwo Voi Pool Housing Project. Ĩyo nĩ nyũmba cia milioni 747. Ciĩna andũ megwĩtwo Public Works, Foreign Affairs nakuo kũhana atĩa? Kwĩna nyũmba ĩtaikaragwo kwa foreign, kwa foreign ti embassy, ti maũbarothi na mabũrũri maũndũ ma mabũrũri ma nanja. Na njĩra Atĩ nguhĩ kwĩna nyũmba ĩkoragwo ya yakĩirwo ambassador witũ kũrĩa bũrũri-inĩ wa South Africa, kũrĩa mũciĩ mũnene wao wa Pretoria, kana ũmwe wa mĩciĩ na mĩnene ndĩhũthĩkaga. Nyũmba ĩyo yatũrĩire ciringi mirioni 765. Ti nyũmba ĩikaragwo, ti nyũmba ona ĩkĩrĩithagĩrio mbũri kana ngũkũ, no nĩ yakirwo o ũguo ĩikaragwo ũguo, na yarĩire ciringi mirioni 700 ma 65. Ndĩgĩkomborithio kana ĩkĩendio? Rĩu nyũmba icio ciothe ciakĩtwo na itiratũguna, Njoroge rĩ, nyũmba icio nĩ cia ciringi birioni 6. Ta nĩ tũthiĩ page rĩrĩ ngũhe ndeto ici makĩria, page 4 and 6. 5. Oh, page 6, eh? Ona mũno nĩ page 6, tondũ 4 na 5 nĩ ciatarĩrio ũguo ngwendaga. Page 6 ĩtũrerwo ũngĩthiĩ mabũrũri ma rũraya, ũthiĩ the United States, na nĩ njũĩ na arata kũu. Ah, niĩ nĩ na mũthuri wĩtagwo Gribes. Niĩ na mũthuri wĩtagwo Charles wa Ng'ondu. One na twĩna Jeremy Damaris. Ndĩna Roba, ndĩna Kĩnyona one, tũmwĩtaga Mbage. Ũngĩthiĩ United Kingdom, ndĩna Margaret Thithi. Ũngĩthiĩ Canada, ndĩna Diana Rose. Kũu ndĩna mũndũ gwĩtwo Njoroge wa Gĩthirĩ, kũndũ gwĩtwo British Columbia. Hihi nĩ Vancouver kana British Columbia? Andũ acio no makwĩre nyũmba cia kũu igĩakwo rĩ, itiakagĩrwo mũndũ ũtarĩ kĩndũ. Rĩu Cia thĩna kũrĩa rĩu mabũrũri ma nanja. Ona ĩ. Mau ma thũngũ. Ĩ, ciakagĩrwo mũndũ wĩna kaũhoti. Ka kũrĩha kana gũkombora. Rĩu gũkũ twakire nyũmba tũkiuga nĩ cia poorest. Nacio Poorest. poorest rĩ, matingĩhota kũrĩha. Rĩu One. nĩkĩo ngũkwĩraga atĩrĩrĩ, kaba mangĩakĩheirwo. Yeah. Tondũ nĩ waka nyũmba wanjĩra atĩrĩrĩ, nyũmba ĩno nĩ ya mirioni 3, niĩ thũkũmaga ciringi 500 mũthenya, ngakinyia rĩ mirioni 3? Rĩu ũngĩthiĩ rũraya, America, Ngeretha na Canada, ciakagwo ikanengerwo middle income earners. Tondũ ta rĩu kũrĩa rũraya rĩ, ũtakinyĩtie 60,000 cia ndora mũrĩ erĩ na mũtumia waku mwaka mũgima, mũtaragwo mwĩ low income. Eh, tareke ndare ndora 60. Ta rĩu New York, families with a combined income less than these are eligible for rental subsidies. Aya nĩo magũithagĩrio kĩrĩa arĩa mathũkũmaga rĩrĩ $62,000, arĩa nĩ mbia cigana? Ndora 62,000. Eh, acio nĩo hũre maheagĩrwo maita na subsidized. Na 150, 138. 138 cigoka ciringi mirioni 8 na ngiri 500 ma 56 mbeca cia Kenya. Gayana thikũ 12, thĩa mĩeri 12. Mĩeri Kwĩna mũndũ wa 12. mĩcara, mũcara ũigana atĩa? Mũcara wa 713,000 ndũrĩ hau. Kũu nĩ MP. Rĩu koguo kũrĩa wĩkĩrĩa kũrĩa twĩ paupers. Kũrĩa ithuĩ tũngĩthiĩ rũraya ithuĩ rĩ, Kamau rĩ, tũtirĩ kĩndũ. Ithuĩ twĩ haha ona twagĩrĩirwo kũheo ũteithio nĩ thirikari. Twagĩrĩire atĩrĩrĩ, waima wĩra haha, ũgateng'era gwa thirikari, ũkaheo cia mũtu na cia kũrĩa. Wĩma rĩu angĩkorwo niĩ nawe tũkaheo cia mũtu nĩ thirikari kũu rĩ, Wambũgũ akanoru rĩ. Ndũtige kũmũgweta. Anyway, an mũrata I know, wakwa. I know. So koguo ithuĩ ũngĩthiĩ America, ithuĩ twĩ athĩni, tũtirĩ nĩ nakũ, tondũ America mũndũ ũrĩa ũtaragwo atĩ nĩ arona kĩndũ nĩ ũrĩa ũrĩhagwo 713,000 o mweri. Koguo ithuĩ Kenya rĩ, tũngĩraigire atĩrĩrĩ, angĩkorwo tũrenda gũteithia andũ arĩa matarĩ na ũhoti na andũ arĩa mahinyĩrĩrĩku mũno ũtũũro-inĩ rĩ, kĩrĩa icio nĩ kwendia nĩ kũheana tũngĩraheanire. Ĩkaĩ America kwĩ mbeca atĩa? Yani mbeca iria nini biũ America kwa mweri nĩ 713,000. Aca, acio nĩ arĩa maheo subsidies. Oh. Kũrĩ andũ ona matonaga kĩndũ gĩa kũrĩa. Ah. Haya. Ah, ngwĩciria nĩ twaima hau, ũkwenda rĩu tũthiĩ page 4 na 5. Ĩ, page ici nĩ twakorwo twacihũria, twacitheria wega mũno nĩ ciĩgiĩ ũhoro ũcio wa twacitheria nyũmba. Koguo andũ nĩ manyita ũhoro wa nyũmba ciakĩtwo citarĩ baida irarehe. Thirikari na nĩwona thirikari ĩngiuga cianĩre ciendio, cingĩgũrwo ndagĩka. Cingĩgũrwo na ihenya, no rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ, itikũgũrwo nĩ arĩa marongoreirio igĩakwo, cikũgũrwo nĩ arĩa mena mbeca. Rĩu tũgũkorwo na white elephant, tũgũkorwo na nyũmba ta rĩu nyũmba ta ĩyo ya 700,000 ya South Africa, nĩkĩ ĩrateithia thirikari nakĩ? Hatirĩ ũndũ ĩratũteithia naguo. Nyũmba ĩyo yagĩrĩirwo yendio 750,000 ciũke gũkũ, na no ciake cancer center, no na ũrĩa cancer ĩninire andũ aitũ. Ona ikana irĩhĩre mbirũ. Ta rĩu nĩwona gũtiagĩrĩire mũndũ wagĩrĩire kũhingĩrĩrio Haya, thibitarĩ ũndũ ta wa rĩu njũrie rĩ, ta rĩu tuge nyũmba ta ici ciĩ rĩrĩ, let me ta rĩu tuge nyũmba ta ici ciĩ Voi, for example, nĩ nyũmba cia 700,000 hakuhĩ ma 50. Nĩ value yacio, no korwo tiguo ciakĩtwo nayo. Ĩĩ. Ta rĩu mũndũ angĩrwo ume Nairobi Kĩbĩra ũthiĩ Voi, mũndũ no etĩkĩre? Gũtingĩgũteithia. Haya. Nguma Kĩbĩra athiĩ Voi gwĩka atĩa? Haya, ciakagwo Voi gwĩ slums. That's one of the questions twagĩrĩire kwĩyũria atĩrĩrĩ, nyamũ ici igĩakwo rĩ, ciakagwo nĩgetha iteithie andũ rĩ, kana cikoragwo ciĩ kacĩra ka rĩrĩ Kamau gakuona haha nĩ handũ tũngĩrĩra? Ĩĩ, gakuona haha no nyendie cuma, no nyendie thimiti, no nyendie mabati, no nyendie kĩna. Ta rĩu ũngĩtuĩria Voi rĩ, na ti gũtinia rĩ, Voi rĩ, andũ aingĩ arĩa maikaraga o area ĩyo rĩ, mainũkaga kwao. Ĩĩ. Nĩ andũ mena mĩgũnda yao, nyũmba ta ici ciabatiĩ gwakwo mataũni. Nĩ twathiĩ kũndũ ta Gĩthũngũri taũni, ũngĩthiĩ Gĩthũngũri taũni rĩ, andũ a gũka nĩ anini mũno. Acio angĩ mũndũ okaga Gĩthũngũri taũni, agacoka akainũka kwao. Arĩa kahũtĩro rĩ, akainũka na hĩndĩ ũmwe akainũka. Akainũka. Kwao. Ĩni akainũka. Rĩu mũndũ akiugaga ũcio mũthuri gũthiĩ kũmwĩkĩrĩra gĩkoroba hau rĩ, ndũrĩ mathabu ũreka. Ũcoka ũmwenderi 3 mirioni rĩ. Kũndũ kũrĩa ũngĩaka nyũmba cia affordable housing nĩ kũndũ ta gũkũ, no cikuhĩrĩrie kũrĩa kwĩna ũingĩ wa andũ, One. na ĩkorwo atĩ nĩ gũthathaũra andũ. Ta rĩu korwo cirakwo Nairobi na Kiambu, matũra ta ma Thika, Juja, tũcitware Naikuru, tũthiĩ Eldoret, Gĩthumo na Mombasa. Why don't you also go the organic way handũ ha ĩyo cosmetic? Tuge atĩrĩrĩ, ta rĩu ũgathiĩ kũndũ ta Kĩbĩra, ngorwo ũrona kũihũrĩte andũ, na ndĩraria na gĩtĩo kĩnene mũno andũ arĩa maikaraga Kĩbĩra nĩ manyitanĩte mũno, eh. Ĩĩ, nĩguo. Ũgathiĩ ũkoria mũndũ atĩrĩrĩ, kwanyu nĩkũ? Rĩngĩ akwĩra gwitũ, rĩngĩ ona no korwo kwĩ mũndũ ũikaraga Kĩbĩra na korwo nĩ Kĩambu, eh, ũkamũria, kwanyu Kĩambu nĩ mũrĩ mũgũnda? Ĩ tũngĩgũthamia haha tũgwakĩre kwanyu mũciĩ na tũkũhe kaũndũ ga kwĩyanjĩrĩria, ta rĩu ũheo rĩngĩ ng'ombe, angorwo nĩ kũrĩmwo kũrĩmagwo, angorwo umĩte kũndũ ta Nyanza rĩ, tũgagũtwara kwanyu Nyanza, tũgakwĩra, tũgakũhe, tũgakwĩra atĩrĩrĩ, nawe ũcaine haha kahinda ka mĩaka 4, ndũgacoka Nairobi. Ĩyo nĩ organic. Ndingĩtĩkĩra, ndingĩtĩkĩra. Ndũikare, tũthiĩ page 7, ndũikare. Ndikũrutwo Nairobi. Nguga atĩrĩrĩ, tũcarie Nairobi ũndũ kwĩ rĩrĩ. mĩaramano. Niĩ ngwendaga tũcarie ũndũ organic, tondũ tarĩu kuga atĩ nĩ wakĩra andũ gĩcagi rĩ, kana nĩ wamakĩra Voi rĩ, tikuga atĩ mũndũ wothe ũikaraga Nairobi nĩ ekuma gũkũ athi Voi. No ngĩthiĩ ũkore mũndũ ena bamĩrĩ yake, ũmuonie gĩtũmi kĩa ũrĩa angĩteithĩka na ekũrie wega rĩ, no athame. Good, tũthiĩ page 3. Page 3 kana 7? Page 3, eh? Page 3. Okay, yes. Okay, nĩ hondĩ. Tũraheo ndeto nĩ ũrĩa warĩ mũnene wa thigari David Kimaiyo. Nĩ mwamũririkana mũno mũno, he kiugo augire agĩthekererwo nĩ andũ. Kiugo cie sieke am sieke anda sieke. Ĩĩ, rĩu rĩ, kũrĩ mwaka wa 2015, President Uhuru Kenyatta nĩ athire kũrĩa itũra rĩtagwo Kamendi, Cherangany, Trans Nzoia, gũcerera Kimaiyo. No nĩ warĩ mũnene wa borithi hĩndĩ ĩyo ĩ? Akoretwo auma. No President Kenyatta rĩ, Uhuru rĩu. Ĩĩ, nĩ harambĩ athiĩte mwena ũcio, akĩririkana ia ona gwa Kimaiyo githĩ ti gũkũ, ingĩgĩthiĩ kũmũgeithia rĩ, hakĩrĩ thĩna ũrĩkũ? We harĩ na thĩna, tondũ rĩrĩ marĩki agĩthiĩ gwa Kimaiyo na makĩaria na kĩ ũguo, na gũtuĩkaga kũu nĩkuo Eugene Wamalwa atuĩkire nĩ egũcagũrwo gũtuĩka minister. Deputy President hĩndĩ ĩyo William Ruto arĩ rũraya. Rĩrĩa aiguire atĩ Kimaiyo nĩ egwĩtĩte Uhuru gwake Trans Nzoia rĩ, nĩekũmũnyitĩte ũgeni. Ĩĩ rĩ, akĩoya thimũ, akĩmũhũrĩra, akĩmwĩra, "Bwana Kimaiyo." Namna gani, my friend? Aha, uko namna gani? My friend. Ulikuwa na mgeni? Wewe unaleta wageni Rift Valley bila mimi kujua. Kimura ukarehe. Na nĩ tũraria ũhoro wa 2015, 2015 makoretwo mathurwo, ĩtiguo? Ona makoretwo mathurwo, eh. Miaka 2. Akimwĩra, "Unaleta President Rift Valley bila mimi kujua?" Kimaiyo akimwĩra, "Aca, niĩ ti ndĩmũrehire. Egũkĩte kanitha, erirwo ndĩ wa erwo ndĩ wa gũkũ itũra, oka kũngeithia." Rĩu Deputy President ndakenire, nĩ atindĩkire Kimaiyo mũno na ciũria, tondũ hĩndĩ ĩyo gwatuĩkaga gwa Kimaiyo rĩ, nĩkuo gwatuagĩrwo matua ma gĩciaca ma Rift Valley. Ma Rift Valley. Ĩyo ndanyita rĩu, ndanyita kĩrĩa kĩarakaririe Ruto. Aya, number 2, ũyũ nĩ president woka oka atĩa deputy kwao, deputy atarĩ ho narĩ kũmwamũkĩra. Koguo we Kimaiyo kaĩ wanenehire atĩa? Kaĩ Kimaiyo wanenehire atĩa wamũkagĩre president gwaku? Itoĩ. Itoĩ. Akĩmũthomera, akĩmũhe mapureca ĩ, agĩcoka akĩrenga thimũ. Gĩtinia thimũ. Ĩ. Erũraya. O kũrĩa rĩ, in the end the DP hang up after the brief explanation. Ũyũ akĩgeria kũmwĩra, akĩgeria ũrĩa ndenda kũigua. Mũneni ndona andũ moka. Hau to mũndũ no oke gwaku ategũkwĩrĩte nĩ aroka. Torie manjoroge tau thaa ici rĩ, ithe kwanyu ti Kiambu, wa matangi no oke gwaku ũtoĩ? No nginya akwĩre mbere. Koguo tondũ president athiaga handũ o ũguo. Ĩĩ, no oke kwa mũndũ ũguo na ndũkũĩ atĩ nĩ aroka. Rĩu kĩrĩa Kimaiyo arĩeke rĩ, nĩ ere deputy na mũnene nĩ nĩ anjĩra nĩ aroka. No rĩu nake tokwerĩtwo ndũkoige, tondũ No rĩu nĩ arera andũ. Tondũ kũratuĩka hĩndĩ ĩyo rĩ, President William Ruto na Uhuru rĩ, matiarĩ kĩrĩa. Yani kuga Matiamatanĩtie. matinanjania kũreha na igũrũ hĩndĩ ĩyo. Ngwĩciria anga andũ mathurwo nĩguo manjagio hau hau. Ta rora wone ona magavana manjagio ikana igũrũ na madeputy mehĩtithio. Rĩu rĩ, Kimaiyo hena ũndũ aroiga. Kimaiyo nĩ arauga atĩrĩrĩ, na nĩ aratara our friend Douglas Kanja, agĩthiĩ vetting. Wĩtheme ateti na wĩmenyerere ateti. Ateti mekĩte ũguo ĩ, moya atĩ wĩ mũthigari mũnene rĩ, ta rĩu wĩ inspector general rĩ, wĩ wao. So wĩ wa kwao na ũbatiĩ kũgitĩra maũndũ ma na ateti. Ta rĩu nona Kanja atuĩka mũnene wa borithi, mũtigecirie atĩ atuĩka mũnene wa borithi Gĩkũyũ, egũtuĩka mũnene wa borithi Kenya yothe. Nĩguo. Nĩguo Kĩmaiyo aroiga, amu ateti a Rift Valley makuaga Kĩmaiyo tarĩ mũnene wa thigari kwao. Ikawira wone nĩ ũkorwo wĩ mũru atĩa, ũkorwo wĩ mũritũ atĩa. Na mũno ũritũhaga nĩ ũndũ wa rĩrĩ, attempts by the ruling elite to micromanage. Koguo ndaigua atĩrĩrĩ, even junior people who are close to the president want to call the AG and issue instructions. Yeah. Andũ mathiũrũkĩirie president nĩmekũrĩa mũnene wa borithi kũmũhe But you see, they are orders. junior officers. Yeah. Andũ me Junior. So thĩna ũmwe mũnene ũkoragwo gĩtĩ-inĩ gĩkĩ nĩ Kĩmaiyo ũratara na akoiga ũkoragwo political interference. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũthũkagia rũhonge rwitũ rwa borithi. Yeah. Nona nginya OCS, OCPD nĩguo metagwo. Eh, kwĩ OCS metagwo rĩu commander something. Commander wa county na ward nĩ manyariragwo mũno nĩ ateti. Ah. Nĩ mathagwo nginya personal assistant, PA wa Wa mũnene. Nĩ ũkĩhũra thimũ umeambiwa hivi na hivi. No ũyũ rĩ, ũmenye thigari ko cie professionals, eh? Nĩ nĩ training mathiaga. Nĩguo Kĩmaiyo araiga. Mũthigari akĩruta wĩra wake, he or she is professionally trained. Hena ũrĩa erĩtwo wĩra ũbatiĩ kũrutwo, we nawe nĩ woka kũmũgarũra ũkĩmwĩraga waga gwĩka ũguo tũgũtwara Mandera. Tondũ nona Kĩmaiyo tondũ aretetera araiga atĩrĩrĩ, kwarĩ na harambĩ kanitha-inĩ kwao, akĩhũrĩra deputy akĩmwĩra, "Eh, rĩu nĩ Ruto hĩndĩ ĩyo ndarĩ hakuhĩ." Nĩguo nĩkĩo gĩatũmire athiĩ eteu. Koguo ona nĩwe wetĩte president. Ona no rĩu nĩ aratara thigari, akaĩra thigari, inyuĩ mũrũmie wĩra wanyu professionally ũrĩa mũturĩinĩtwo, amu nĩ manyariragwo mũno nĩ the ruling elite. Nĩ haritũ. Ta rĩu hakĩrĩ mũndũ ũngĩkorwo e wa minister nena function akauga arenda thigari 200 ciume kũ? Rĩu no kwarĩrĩirio mũnene, no kũhũrĩrwo mũnene na ahũrĩrwo, no ona ithuĩ Kenyans twĩ kamũtugo koru mũno. Kamau, mũndũ ahĩtie barabara, wahĩtia barabara na nĩwe ũhĩtĩtie, wenda kũhũrĩra mũthigari ũrĩa mũnene. Ona nĩ ũrona mũndũ agĩkwandĩkĩra message, nĩũĩ ng'ania, nĩũĩ base commander, nĩũĩ kĩna ũkora Kenyans tiũrĩa kũrũmĩrĩra watho. Ĩ ũrĩa warĩ mũnene wa traffic etagwo atĩa wĩho ekĩraga mĩwani? Nĩ ndamuona, Kĩbuĩ. Kĩbuĩ one. Benson Kĩbuĩ. Benson Kĩbuĩ. Angenagia ũngĩamũhũrĩire thimũ na ite rĩotũrĩka, akwĩraga hapana, hapana, weenda kotini, mutasort. Benson Kĩbuĩ na ndio atũire kũrĩ anjĩria atĩrĩrĩ, ndagĩa namba yake na ndũgathiĩ ũgĩkaga maũndũ bara ĩ. One. Wĩcirie nĩ kũgũteithia. Ona ona Maria Omar, Omari, nĩ akwĩraga atĩrĩrĩ, ni ndũkahũrĩre thimũ ihĩtia rĩotũrĩka, ihĩtia rĩotũrĩka, usinipigi Usinipigie. Sitakusaidia. Rĩu mũndũ arathiĩ na kũu rĩngĩ ũgeka ũrĩa othe tondũ nĩ waine na mũthigari mũnene. One tondũ ng'ania wanyu nĩ mũkomanda. Atĩ tondũ wĩna namba ya Kĩmaiyo, rĩu thaa ici nĩ Kanja ngogo nĩ ekũhĩtũkio ĩ, atĩ tondũ wĩna namba ya Kanja ũgathiĩ ũkĩrumaga andũ bara. Atĩ nĩgetha nĩ kũmũhũrĩra nayo ndĩ nayo haha. Ya Kanja. Na nĩ atwĩroragĩra. Ndĩramũhoera ma ahĩtũke. Kanja ma nĩ mwega ma woi Kanja. Kanja, reke ngwĩre, tũtigakũgia na thimũ ciotũrĩka. Ĩno niĩ ndĩkũhũrĩra. Wakunda Mũnene. ũkĩinũka, wakunda ũkĩinũka, ũmenye nĩ ũkũrũtũnga. Mũnene, nĩ tũrakũhoera ũhĩtũke Haya, na mũrute wĩra wanyu wega. Page 7. Seven, page 7 nĩ ũteti, na ũteti, mwĩroreri, nĩ ngwenda ũigue atĩrĩrĩ, thutha wa Ruto kuoneka ta areherera kĩrĩma, tondũ andũ marona ta Ruto areherera kĩrĩma, eh? Ruto nĩ ta Ruto kũratuĩka Ruto nĩ ara explore other options, na mũno ararora Coast na Nyanza na Western. Ona mũndũ ũrahithũria ndeto icio rĩ, na nĩtũgũkorwo nake ũmũthĩ ũtukũ rĩ, nĩ ũrĩa warĩ gavana wa Kiambu Ferdinand Waititũ, ũrĩa ngathĩti ĩrauga atuĩkĩte radical regionalist. Arauga marora rĩ, 2027 President Ruto ahana ta agathiĩ Western, na athiĩ Western Mũgĩkũyũ nĩ akarũgamio nake ethe mũndũ kuma Western. Nĩguo Waititũ aroiga. Ruto aya Mudavadi, tondũ aroneka ta akoya Mudavadi, nĩguo Gĩkũyũ nĩ gĩkarũgamia mũndũ kĩoe na Tembea kana Eugene Wamalwa, tit for tat, nĩ Waititũ ũroiga. Ĩĩ. No woni wake ũtangĩgĩkararia mũndũ, nĩ njugaga atĩrĩrĩ, handũ ha kwamba kũrakarĩra itua rĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ, kana kwamba kũrĩthikĩrĩria, angorwo ti rĩega rĩ, ũmũrehe ũndũ ũrĩa mwegega. Na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩguo ndĩrerwo haha nĩ mũrĩithi wa Kang'ara wa kũrĩa Kĩrĩnyaga nĩ atĩ nyũmba rĩu nĩ ĩracira. Gĩkũyũ nĩ kĩracira ona Uhuru wa Kenyatta nĩ arerire andũ ake matige kũhũra Gachagua na masapoti Gachagua na impeachment yoka rĩ ya kũhagũra Gachagua rĩ maregane nayo. Uhuru kũratuĩka Uhuru nĩ arerire andũ ake ũguo masapoti Gachagua. Nake Rigathĩ wa Gachagua arauga family ya Kenyatta nĩ ĩretĩkĩrire mũhera. Rĩu kũratuĩka atĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Natembeya na mĩaka 53, 53 years, na aroneka akĩendwo mũno guothe bũrũri-inĩ. No rĩu kĩrĩa kĩrarũĩrwo mũno rĩ nĩ kura cia kĩrĩma. Rĩu koguo rĩ, kĩũria kĩrĩa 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 ũranjũririe rĩ, rũĩ rũnene nĩruo rũitagĩrĩra karĩa kanini. No no wathikĩrĩria ground ĩrĩa ĩraiga Kamau, na nĩ ngwenda angorwo nĩ ndĩrahĩtia manjĩre mani correct, I stand guided rĩ, matirarora mũndũ na mũndũ wa kwao, matirarora mũndũ na mũndũ kũrĩa aimĩte, mararora mũndũ na tũngĩkũhe ũtongoria wa bũrũri kana tũngĩkũnengera kura citũ rĩ, nĩ ũkũhota gũtongoria bũrũri tũtekwamba kũmakaga nũ wĩ harĩa rũgongo. Tũrĩ haraihu mũno na gũkinya hau Njoroge. Siasa ya Kenya ndĩrĩ ĩracenjia na njĩra ĩyo, bado no kũrarorwo mũndũ umĩte kũ, tondũ power rĩ ĩmũkuhĩrĩria ĩ kwanyu rĩ nĩ njega gũkĩra ĩ kũraihu. Na rĩu nĩho twagĩrĩire gũkorwo tũgĩcenjia, twĩcirie gũcenjia, tuge atĩrĩrĩ, angorwo wathurwo wĩ president, ũtungatĩre andũ othe kuma mwena wa Homa Bay nginya Lamu, ũikũrũke nginya na kũrĩa Kinango, wambate nginya Turkana, atĩ nĩgetha mũndũ agatigaga gũtinda akĩng'etheria akĩrongoreria gĩtĩ kĩrĩa kĩ harĩa igũrũ. Rĩu nĩ hĩndĩ Kalonzo arona gĩkũyũ gĩ bata, aratinda gravitating. Rĩu gĩkũyũ nĩ kĩragĩire bata, rĩu aratinda gũkũ. Ndaraima metropolitan. Rĩu aratinda gũkũ, aratinda gũkũ gwitũ nĩ tũragĩire bata rĩu. Rĩu nĩ aroka na andũ ake kuha gĩkũyũ. But rĩu ũngĩthoma rũgano rũrũ, nona rũgano rũrũ roka mtu wetu, nona kĩndũ gĩothe ũngĩrora andũ othe mararia rĩ, mararia ũhoro wa mtu wetu. Kalonzo ararora atĩ kũrĩa aimĩte Ikamba-inĩ nĩ mekũmũhe kura, na Tembea ararora kũrĩa aimĩte nĩ mekũmũhe kura kũrĩa mwena wa Western. Angorwo nĩ Gachagua ararora andũ arĩa kũrĩa aimĩte Mount Kenya nĩ gũkũmũhe, angorwo nĩ Ruto ararora kũrĩa aimĩte. Na tondũ gũtirĩ mũndũ rũrĩrĩ rũkaingĩra rwĩ rika rĩ, no nginya mũkanegotiate na angĩ. Mũgakĩnegotiate nao. Ta rĩu Gĩkũyũ rĩ nĩ rũĩ rũnene, ĩtiguo, no nĩ rũrabatara rĩrĩ kũnyitĩrĩrwo, makanegotiate nao. Akorwo nĩ Western rĩ, mũnegotiate hihi na George na Tembea, tondũ Natembea nĩ kwanja Mudavadi araiga atĩrĩrĩ, Natembea, "For now my interest is serving Trans Nzoia and partnering with others to bring the Mulembe nation together in a unity of purpose and political duels ahead." Nĩ akĩrĩ guo aroiga kwa ihinda rĩrĩa ambe atungatĩre andũ agĩethaga ndũgũ, o ta ũrĩa Rigathĩ wa Gachagua aroigire. Rigathĩ wa Gachagua aroigire atĩrĩrĩ, president githĩ ndwarehe Raila ona ithuĩ rĩ, reke rĩu na ithuĩ twethe ndũgũ, nĩ tume nja ya kĩrĩma, one tũtambũrũkie guoko, nĩguo ndaigua wa Nyambura oiga tũtambũrũkie guoko tũtume ndũgũ na angĩ. Kwanja Waerwa Nyambura aiga kiugo kĩega mũno, ndũgũ njariĩ, ĩni thiritũ njariĩ. Yes, tondũ Raila nĩ mwega rĩ, na ithuĩ ndũkĩreke twethe o tũrĩ o thirikari-inĩ ĩno, o tũgĩtungataga hamwe nawe rĩ, na ithuĩ twethe mĩaramano, kana tiguo? Rĩu Kalonzo nĩ arakenda gũka gũkũ kwanyu ta ndarenda kũ benefit, na angorwo Gachagua nĩ egũtuĩka isolated rĩ, mũndũ ũrĩa ũrenda gũ take advantage ĩyo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo mena Natembeya. Rĩu kĩũria nĩ rĩrĩ, marenda gũtuĩka president mahe oke Mount Kenya deputy? Mathira MP Eric Wamumbi has since claimed that Mr. Gachagua has been recruiting Mount Kenya leaders in a plot to craft an independent political vehicle ahead of 2027. Na Mathira nĩ kumaga ũhoro. Mheshimiwa Eric Wamumbi nĩ ahithũria kaũndũ itaroĩ. Atĩ Rigathĩ wa Gachagua nĩ arathiĩ akĩrikrutaga andũ maingĩre kĩama, he kĩama arathondeka kĩa 2027. Nĩ mũmbunge wa Mathira wauga he kĩama kĩrathondekwo nĩ Rigathĩ wa Gachagua gĩa 2027. Nĩ wĩiguĩte deputy president akiuga ũndũ ta ũcio? Wane arathondeka kĩama? Ona ndirĩ ndaigua. Mũnene wa kĩama gĩa Kikuyu Council of Elders etagwo Wachira wa Kĩago rĩ, arerire ngathĩti atĩrĩrĩ, "So far we have identified two prime targets for our possible fallback plan, Mr. Musyoka and Mr. Natembeya." Atĩ mũtongoria wa kĩama kĩrĩa gĩtagwo Kikuyu Council of Elders etagwo Wachira wa Kĩago nĩwe ũraiga atĩrĩrĩ, nĩ marorete makona atĩrĩrĩ, tũngĩtia tũikio nja rĩ, andũ arĩa tũngĩkora rĩ nĩ Kalonzo Musyoka. Nĩguo Kikuyu Council of Elders, Kamau, ta imagine, kana Natembeya. "And we have since met several times with Musyoka, and we have already made precautionary contract with Mr. Natembeya, who is also seen as a very pivotal choice should push come to shove." Kikuyu Council of Elders, kĩama kĩa athuri a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Ti kĩama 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 gĩa Kikuyu Council of Elders. Ĩĩ, matongoretio nĩ Wachira wa Kĩago, marauga nĩ monete andũ erĩ, nĩ monete Kalonzo Musyoka na nĩ monete George Natembeya. Arĩa marona andũ acio erĩ rĩ, nĩ fallback plan njega mũno Nĩyo plan harĩ B. kũringana nao. Nĩyo plan B yao. Yao kũringana nao. Na ũndũ ũrĩa mwega gwĩka wa Gĩthĩnji nĩ rĩrĩ, nĩ gwetha andũ aya Kikuyu Council of Elders morio ciũria. Nĩguo. Nĩkĩ muonete he Kalonzo? Nĩkĩ muonete he Natembeya? Ĩĩ, tũthiĩ page 8, Kamau. Handũ ha kũmahũra rĩ, kaba kũmoria ciũria na morio atĩrĩrĩ, inyuĩ mwĩta Kikuyu Council of Elders rĩ, yeah? Inyuĩ nĩ inyuĩ representatives a the Kikuyu community? Very good question. Na thitia kwĩra agĩkũyũ ũguo nĩ nĩguo marenda. Mũrũgamĩrĩire Gĩkũyũ 100%. Ndenda ngwĩra atĩ no nĩguo tũraria. Mũgĩkũyũ ũrĩa ũratwĩra nĩ aramenya kĩrĩa arenda. Mũgĩkũyũ ũrĩa ũratwĩra ũrĩa nĩoĩ kĩrĩa arenda thirikari ĩmwĩkĩre, nĩoĩ kĩrĩa arenda atongoria arĩa mangĩthurwo mamwĩkĩre, no ndigwĩciria nĩ arenda kwĩrwo atĩ anga tũgathiĩ kwĩng'ania thaa ici. Haha hena ciũria ingĩenda kũria Kikuyu Council of Elders. Elders. Ndĩ ta mwandĩki wa mohoro, ti kũmahũra, no he ciũria mekwendwo morio. No wamwĩra mũgĩkũyũ arenda Kalonzo, One. no wamwĩra mũgĩkũyũ arenda Natembeya. Natembeya. Tondũ mwaria handũ-inĩ hao na mwaiga atĩrĩ atĩ nginya nĩ mwanjĩte gũcemania nake on behalf of who? Mwathurirwo nũ? Mwĩtaga Kikuyu Council of Elders. Kikuyu Council of Elders. Elders. So are you telling me you represent all Kikuyus in that council? Nĩ ndĩroria ũru? Aca. Ah, no, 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 no. Karanja wa Meki nĩ represented thĩinĩ wa kanjũ ĩno ĩretwo Kikuyu Council of Elders? Na ona kĩũria kĩrĩa Kenya kĩingĩ maroria, Kamau, na nĩ ngwenda andũ mambe mamenye tondũ tigana divisionary tactics, akenya kĩrĩa maroria rĩ, nĩ matungatĩirwo kũigana tũkenjia gwĩciria ũhoro wa 2027? One. Akenya nĩ mahetwo motungata marĩa magĩrĩire nĩ andũ arĩa me gĩtĩ-inĩ before twanjĩtie gwĩciria atĩrĩrĩ, Aya. tũgathiĩ gwĩ Kalonzo, One. tũgathiĩ gwĩ Natembeya, kana ona tũgathiĩ kwĩ Ruto, kana ona tũgathiĩ kwĩ Raila? Nũ ũmatũmĩte? Yani atongoria maranjia gwĩciria ũhoro wa rĩrĩ atĩ ithuĩ tũrĩ ahũnu, tũkarĩa tũkahũna, thibitarĩ citũ ciĩna ndawa, thibitarĩ citũ ciĩna kĩna. The next thing nĩ gũthiĩ gũikara thĩ twanjie gwĩciria tũgathondeka thiritũ ihana cia kĩũteti. Ngathĩti ĩranjĩra kwĩna Agĩkũyũ atatũ. Ehe, three Kikuyus. Andĩka hau, Agĩkũyũ atatũ arĩa me Kenya. Mũgĩkũyũ wa mbere e kambĩ ya President William Ruto. Okay? Okay. Agĩkũyũ mendete Ruto, nayo nĩ undisputed. Ehe. Mũgĩkũyũ wa kerĩ arĩ thĩinĩ wa ngurubu ya Deputy President Rigathi Gachagua. Kwĩ mũgĩkũyũ wendete Rigathi wa Gachagua. That is undisputed also, that's a fact. Mũgĩkũyũ wa gatatũ arĩ thĩinĩ wa kambĩ ya Jubilee. Na nĩyo ya Uhuru Muigai wa Kenyatta, ĩtiguo? Yeah. Na kũrĩ andũ mendete Uhuru whether you like it or not. Nĩ arĩ na andũ loyal to him. Yes. Na andũ arĩa loyal to Uhuru Kenyatta nĩ aramerire mũtikahutie Gachagua. Koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, no gũke ũndũ andũ kambĩ ya Gachagua yĩyongerere andũ arĩa mararĩa Uhuru, ĩtiguo? Tondũ mũnene wao angĩkĩmwĩra ũguo rĩ, mũnene wa angĩkorwo tarĩu wendete Uhuru rĩ, Uhuru angĩkwĩra ũndũ nĩ ũgwĩka, ĩtiguo? Yes. Angĩkorwo wendete Gachagua rĩ, angĩkwĩra ũndũ nĩ ũgwĩka. Angĩkorwo wendete Ruto, angĩkwĩra ũndũ nĩ ũgwĩka. Koguo Rĩu andũ a Uhuru andũ a Uhuru ona amwe nĩ mathamire, andũ a Uhuru magĩthiĩ gwa Gachagua, mathamire tene. Read my lips. Read my. Nĩtũthiĩ. Tondũ page 8 hanini, Deputy President he ndeto arahithũririe. Nĩ acihithũrie biũ. Arauga atĩrĩrĩ, he mũndũ wa gwake ũrutaga wĩra na nĩ mũrangĩri, tiguo? Ĩĩ. Kana nĩ Patrick Gĩkonyo. Ĩ, Patrick Gĩkonyo tene arutaga wĩra kwa NIS. Akĩingatwo. Aingatwo kwa NIS, NIS rĩ, akĩandĩkwo wĩra nĩ kwa Deputy President, tiguo? Akĩmwandĩka wĩra gwake. Eta security, tiguo? Ĩĩ. Gĩkonyo arĩ arutaga wĩra wa Nairobi County Head of Intelligence. Nĩ mũndũ mũnene mũno, nĩ mũndũ ũĩ maũndũ ma intelligence mũno, nĩ mũndũ ũĩ ũhoro maũndũ ma ũgitĩri. Maingatirwo marĩ andũ 13 arĩa monekire tarĩ andũ a Gachagua, makĩingatwo kwa intelligence. Na maingatirwo atĩ tondũ nĩ ma fall out na boss, ti atĩ nĩ mahĩtia mekĩte. Falling out with the boss. Rĩu kũrĩ mweri 12 July, thaa 4 cia ũtukũ ĩtigĩtie ndagĩka 15, Patrick Gĩkonyo agĩtwarithia ngari yake mũthemba wa Toyota Harrier barabara ĩtagwo Suguta Road gũkũ Nairobi. Ĩyo ndingĩkwĩra ĩ mwena ũrĩkũ. Ona ndiramĩona. Nĩ ahũrirwo rithathi. Nĩ mũndũ ũmwe warĩ na nduthi, no kwa mũnyaka wa Ngai rĩ, rithathi ĩyo ndĩagũthire Gĩkonyo, no nĩ yathũkangirie gĩcicio kĩa ngari. Yoragire gĩcicio gĩake kĩa mwena wake wa ndereba, koguo nĩ ataimĩtwo. Ĩĩ, na ndonire Rigathĩ wa Gachagua, deputy president, agĩtarĩria a Wawerũ ũhoro ũyũ wa mũndũ ũyũ Gĩkonyo ũyũ wahũrirwo rithathi. Na ahũrirwo rithathi ĩyo nĩkĩ? Kũringana na Rigathĩ wa Gachagua, yarĩ njĩra ya kwenderia Rigathĩ guoya, na ndagũraga guoya wa Gachagua. Arĩa maramwetha na kũmwenderia guoya rĩ, ndagũraga. Aca, ndũngĩmwenderia guoya ya. Etaga njamba ya Mau Mau. Ĩni nĩ mwana wa Mau Mau, ndarĩ guoya. Ĩĩ, na matikũmũtindĩka ũguo mareciria. No menya Gachagua aratarĩria atĩrĩrĩ, atĩ Gĩkonyo agĩkinya bump-inĩ rĩ, rĩrĩa ũkĩhingainga ngari breki, akinya mũtũrũ-inĩ rĩ, hagĩũka mũndũ wĩna nduthi wamumĩte thutha. Akĩhũrĩra rithathi. Na menye korwo akuĩtwo nĩ nduthi, mũndũ akuĩtwo nĩ nduthi. He fired once, aiming at the driver's window. Na arĩ na- Luckily, luckily the bullet, which police sources say was fired by a high caliber gun. High caliber gun nĩ ĩrĩkũ ĩyo? Mũcinga oro ũguo. Rĩu rĩ, nĩ athire Kilimani Went police through the station. driver's door and exited on the windscreen. Ta imagine ya ine yarathũkirio kĩgerera nginya windscreen ĩkĩingĩra. No Gĩkonyo kwa Ngai rĩ, ndahutirio. Gĩkonyo nĩ ahotire gũthiĩ ihenya mũno na agĩthiĩ Kilimani borithi na akĩandĩkithia OB. Thigari matiamenyete nũ, no rĩrĩa mamenyire, haiya, ũyũ nĩ mũnene, nĩ mũndũ mũnene, arĩ mũnene kwa intelligence. Rĩu no menya thigari ciamenya mũndũ rĩ, nĩguo ciĩkaga ihenya ihenya. Haiya, abande abande, kuja. Kuja, kuja. Kuja, No kuja. matakũĩ rĩ, ta rĩu niĩ ngĩthiĩ borithi ndini na ndagĩka 3 ũtatungatĩirwo. Nyume kũu. No niĩ nĩngũkwĩra kaũndũ, rĩu noguo ũratungatĩrwo, ũguo nĩguo mũkenya wothe agĩrĩire gũtungatĩrwo. Abatie, no rĩu ithuĩ ũthia wĩkagĩrwo ihenya ume kũndũ kona maũndũ. No, rĩu nona borithi na andũ arĩa marutaga wĩra gwa thirikari, na nginya we wĩna wĩra wothe ũrutaga, no noguo ũtungatagĩra mũndũ ũrĩa wamenya atĩ nĩgetha ndũgetige nĩ ũndũ wa guoya. That should be the bare minimum. Atĩ Kamau, atĩ mũkenya wothe ena hinya na atarĩ, ũĩkaine na atoĩkaine, aingĩra borithi agĩrĩire gũtungatĩrwo no noguo wanjĩra atĩ haraka haraka haraka. Ihenya ihenya, nĩ mũnene mũnene. Rĩu rĩ, nginya akĩcemania na andũ anene ma DCI, ma commanders, na makĩmwĩra nĩ tũgũthuthuria na security yaku ĩ sawa. Ritho na rĩu ndeto icio tũracokia However, kũigua na however, deputy. However, Kamau, However, another officer familiar with the investigation said the police had concluded that the attack on Mr. Gikonyo was just another robbery. Taũra rũgama page 10, ngathĩti ĩno ĩna maũndũ ĩ. Ĩĩ, mũthĩ tũikara ngathĩti-inĩ mũno na Shape up, mũtikamake. shape up or be dissolved, senators tell Meru leaders. Arumo page 10 ya ngathĩti ĩno ya The Standard, ya Nation, page 10. Ĩrauga atĩrĩrĩ, page 10, rĩu kwĩna motion ya gatano ya kũgeria kũingata gavana Kawĩra Mwangaza, na maseneta ti akenu. Aru marera andũ a Meru, na inyuĩ tũtigithiei. Tondũ Meru nĩ kwagire gũkaheo ũtungata mĩaka 2, Kawĩra ndarĩ aruta wĩra. Rĩu maseneta marauga atĩrĩrĩ, mwakorwo mũtikũiguana rita rĩrĩ, nĩ tũkũ dissolve county ya Meru, murudi kwa debe nyinyi wote, tondũ nĩ twĩkire gĩtango. Inu Kawĩra ndarĩ ikarĩra gĩtĩ ũguo na Ona nĩ gwĩkwo arenda kaũndũ. kwarute wĩra. Kũhugio kũu rĩu nĩ rita rĩa gatano arenda kũingatwo. Senators maraugire hapana, ah, ah. Hapana, mumezoea sasa. Nyinyi MCA wa Meru mumezoea. Senators wanataka kaunti yenu ikuwe dissolved. If you Thiĩ page 12, tũthiĩte mwerwo mũ dissolve kana mwaremwo rĩ, mũikare. Senate anga ndĩ na itherũ, nĩ Ndĩ na itherũ. nĩ ĩragiririe nginya ministry ya mĩgũnda kuongerera thogora wa mĩgũnda wa land fees. Ministry ĩrendaga kũrĩhagio ciringi 1000 gwĩka search, kuma ciringi 500. Senate nĩ ĩraregire. Senate nĩ ĩraregire, regire gwĩka search Nĩ ciringi magana The matano. ministry was proposing that the new charges for conducting a search ikinye 1000, marega hakuna. Page 12. Baki 500. Page 12. Ciringi 500 nĩ njiganu. Mbeca ici nyingĩ irethwo nĩgetha nũ tũracindana nake. Search ĩno kaĩ ĩkoragwo ĩgĩkwo kũu, ĩkoragwo ĩgĩkwo tuo gwa thirikari. O gũthiĩ tu kũrora bairo mũgũnda nĩ wang'ania, Ũrĩhio ũkandĩkĩrwo ngiri. ũrĩhio ngiri. Nĩ rĩu thirikari ĩraigire Ona karamu ga ciringi 10 nĩ gegũgĩthira gũkwandĩkĩra. Haya, tũthiĩ page Hapana, ĩngĩ. tũthi page 25 nguonie warubaga ũrĩa kũhana, alafu tũkũrigia na cartoon. Page 25, Njoroge wa Gĩthĩnji. Kwanyu kwĩna mbembe njũa? Nĩ 25, ĩ, gũtingĩaga, no nĩ nyũmũ rĩu nĩ cianjĩtie kũma. Rĩu ũngĩenda mbembe njũa ndũtonye na Ikuru. Gwa Kamau araneti. Nĩ 25? Mm. Nĩ Page- hothe. Ah, ĩ kweli. Gũkũ nĩ warubaga. Ĩ. Elbagon Open Air Market. Ĩ. In Nakuru County yesterday. Kũrendio mbembe njũa cirauma rĩrĩ kũndũ ngũmenya gwĩtagwo Nyakiambi. Mũkohoro mũraima atĩa? Marendia ciringi 15 nginya ciringi 20 kũringana na mbembe ĩyo igana atĩa. Icio katakĩrĩ mbeca. Ĩĩ, nĩ ciringi ĩ haha. Ci nĩguo mbembe ihana rĩu kũrĩa Nyakiambi wa Rubaga. Ĩĩ, kũndũ njũĩ. Ĩ nĩũĩ mbembe ĩno hĩndĩ ndarũgamire haha Kĩnarĩ, he anake macinaga mbembe hau. Na anake acio nĩ ngũmwethera tũtent. Mũthenya ũmwe ndĩmũrera tũtent hau mũtige kurĩrwo na kũhĩa nĩ riũa mũgĩtũcinĩra mbembe. Ingĩona mũndũ kũhe tũtent twega twandĩkwo Inooro kana Ngogoyo. Nĩ mbembe ĩmwe matwendagĩria atĩa? Matwendagĩria 30. Ĩhĩhia. Koguo amĩgũrĩte gatagatĩ ga ciringi 15 rĩ, ahĩhia rĩ, no nona hau thĩ nako makara mena goro. Nona rĩu ũcio nĩguo thĩna. Tara hau taikũrũkia arindita tikũrũkĩria hau thĩ hanini. Charcoal Atĩ kiro prices. nginya kiro ĩmwe ya makara ĩraima ciringi 82. Ciringi 82. Kasuku. Ĩĩ, kasuku. Kaĩ magire kiro goro atĩa? ĩmwe. Atĩ nĩ kwĩna heho. Arabu rĩ, mũracoka ũkaringithania na indo ta gas. Nĩ ona gas no ĩrĩ goro kidogo. Rĩu makara makagĩa goro. Tũtihũthĩre bayo. No rĩu gas ĩtagĩkĩhĩhia mbembe. Rĩu rĩ, rĩu ona mũndũ agũra mbembe rĩ, acoke makarenderio rĩ, rĩu akũhĩhĩria rĩ, Nĩ kuma goro. Ũkona mbembe ĩmwe nĩ ĩkũmũtigĩria mbeca nini mũno. To ta rĩu ngĩtara rĩrĩ, kuma last year May rĩ, nginya May ya last year rĩ, maguta nginya May this year rĩ, maguta maimaga ciringi 161 lita ĩmwe ya maguta ma fet ma tawa wĩra maraima 169. Nona maguta no mongerereku. Ĩ, no mongerereku. Ngwĩciria tũkinyie hau tũthiĩ cartoon nĩ ũndũ wa mathaa ũrĩa matũtwarĩte. Cartoon. Nĩ page kĩ cartoon? Page 17. Thutha ũcio twarĩkia na ngathĩti ĩno na ĩno ĩngĩ ya The Standard, nĩ ngwamũkĩra mheshimiwa Mũhĩka wa Mũtahi kuma Mũkũrũ-inĩ. Nĩguo. Page 17 he mũndũ ũrahaka kĩrĩ mbica rangi. Arenda gũcenjia mbica ya mbica ĩno ĩ, amĩake rangi ũngĩ. Tondũ rĩrĩ, kwĩna rangi wa kĩama kĩa Jubilee na rangi wa kĩama kĩa UDA na UDA, na rĩu he mũndũ wĩ harĩa ũroneka tarĩ mũraika. Nĩ mbica ĩracorwo. Ũregeire kĩrĩma-inĩ. Na mũndũ ũracora kĩrĩma rĩ, etagwo Kingpin. Ena thũmbĩ ya ũthamaki. Mwĩroreri, ngwĩciria kũringana na harĩa tũkinyanĩtie nawe nĩ ũmenyete atĩrĩrĩ, nũ ũyũ ũcoragwo ekĩrĩtwo Kingpin. Haya, aya angĩ erĩ rĩ, matikũriga. Mena madamu ĩho wĩkĩrĩte wĩthondekete njuĩrĩ wega, agacoka agatema karaini karĩa ka haha. Kũriga. Kũriga na ena t-shirt. Ũmũthĩ kĩndũ mamũtunya matinamwĩkĩra, rĩu rĩngĩ mamwĩkĩraga lipstick ya red, ũmũthĩ matinamwĩkĩra. Na ena cati wa red. No nguo yekĩrwo maroro ma yellow. Koguo nĩ andũ makoragwo na red Na no nĩ yellow. marĩ maroro. Na ona mena rĩrĩ, ena brother yake hau. Ona brother yake hau, ũrĩa brother yake ũrĩa twatũmire kũrĩa Arusha. Kaĩ wa mũgweta? Oh, itanakiuga rĩtwa. Oh, Hĩndĩ Arusha gwathire andũ aingĩ. Ĩni. Gwathire andũ aingĩ Ya, kũrĩa. ena brother yake ũrĩa twatũmire Arusha. Ĩ, ũrĩa mwega ĩ. We nĩ mwega na nĩ njũĩ nĩ cambiki wa Arsenal. Mwega mũno wa kuma kũrĩa Nyĩrĩ, kuma kũrĩa Kieni. Niĩ ndiendaga gweta mũndũ rĩtwa. Ũrĩa ũgwĩciria nĩ twagweta mũndũ rĩtwa nĩ hake. Haya, Rĩu he mũndũ brother ũrathiĩ ya akĩhuhaga tũmĩrũri. Arorete kĩrĩma. One rĩu rĩ, nĩ kĩrĩma kĩrahakwo rangi nĩ Kingpin. Nona nĩ araneo mabura na gũkũ thutha, arerwo haka ũyũ, haka Ĩĩ, ũyũ. Mekwendaga kũmũnengera hake rangi wa yellow wa UDA, erwo aca. Caka hakareke aiga reke tũhũthĩre rangi ũngĩ. Ĩĩ, ũguo nĩ mĩario ya mũmbunge wa Mathare Eric wa Mũmbi atĩ he kĩama kĩroka. Tũkinyie hau. Tũkirie tũgĩcokereria nĩ tũcokererie na ngathĩti ya The Standard. Ĩroiga atĩa headline yayo? Ĩratwĩra atĩrĩrĩ, Gachagua nĩ aretĩkĩra atĩ kũrĩ andũ mamumĩte thutha marenda kũmũhagũra. Kamau. Oi. Robert Kaunda wa Small Villa nĩ mũĩ? Ĩĩ, ndĩmũĩ. Arauga atĩa? Ndĩroria atĩrĩrĩ, ndĩroria atĩrĩrĩ, Kamau na Njoroge, tondũ inyuĩ mwĩ hau. Ndĩroria Gachagua arenda kũhagũrwo tondũ nĩ mahĩtia marĩkũ ekĩte? Na ndira understood, ona ndarandĩka ndira understand. Ndira understood. Rĩu rĩ, mahĩtia ma Rigathĩ wa Gachagua rĩ, nĩ tondũ wa gwĩtĩria kĩrĩma indo, tondũ nĩ etĩtie indo na akaria ũhoro wa one man, one vote, one shilling. Tondũ nĩ aramwĩtĩria indo, Rigathĩ wa Gachagua na mehia manene mũno. Mehia mangĩ Rigathĩ wa Gachagua ekĩte nĩ hĩndĩ ĩrĩa ekuga kĩrĩma nĩ gĩathurire President William Ruto 87%, gĩbũrũri 47%. Ũguo appointment cia thirikari ciagĩrĩirwo gũkorwo ci kĩrĩma gĩgĩka atĩa, gĩkĩririkanwo, Mũgĩkũyũ, Mwembu na Mũmĩrũ ake. Rigathĩ wa Gachagua arahũrwo tondũ nĩ ahereire bamĩrĩ ya Kenyatta na agĩetha thayũ na ũrũmwe wa kĩrĩma. Kwĩ andũ matendaga ũguo, kwĩ andũ matendaga kũigua Agĩkũyũ magĩcira me kĩndũ kĩmwe. Nĩkĩo Rigathĩ araingatithio. Rigathĩ wa Gachagua, Mheshimiwa Deputy President, na ti kũnjĩra njĩrĩte nĩ gũthikĩrĩria akĩaria, nĩ arahũrwo tondũ nĩ aratetera nyũmba yao. That is what is the public Yeah, nĩkĩo domain. arorio. What don't we know? Ĩ macio hatirĩ ũndũ ũngĩ. Tondũ rĩrĩ kũrarigithia, tondũ tarĩu nona araiga atĩrĩrĩ, ta thoma ngathĩti ya Standard ĩrĩa ĩratwĩra. Tondũ arauga atĩrĩrĩ, "I know they are after me." No ũcio ũgĩkũhũra hatarĩ mahĩtia. Ĩ macio ndakwĩra. Ĩtukũ kĩũria kĩrĩa kĩrorio rĩu nĩkĩo ũrĩa aroria. Nĩkĩo araiga nake. Rĩu ndareka kũringana atĩa? kũringana na acio Ndara-understand. maramũhũra rĩ, Rigathĩ wa Gachagua gũcokereria kĩrĩma nĩ mahĩtia manene mũno. Ona Kenya arĩa maratwĩra nginya YouTube nĩ maroria nĩ mahĩtia marĩkũ mangĩekĩte. Nĩ macio tondũ tu. Mwagweta rĩ, mau ũragweta rĩ, ona mũndũ ũtakĩire maũndũ ma kĩwatho rĩ, matirĩ na Rĩu mahĩtia. Kũringana na arĩa marabanga kũmũhagũra, na amwe nĩ andũ ao. Ona ndakĩria makĩandĩka rĩu nĩ kwanjia nginya rĩu ona matiretigĩra. Amwe nĩ andũ maiguaga rũthiomi rũrũ, na ũhoro ũcio Rigathĩ wa Gachagua kuga nĩ ũramwĩkĩra kĩeha. Mahĩtia marĩa nĩwe Gachagua ahĩtĩtie nĩ ũndũ wa kuga one man one vote one shilling. One shilling. Nĩ ũndũ wa gwĩtia ũrũmwe na thayũ wa kĩrĩma. Akwanja arauga atĩrĩrĩ, tathi ngathĩti ya Standard arauga atĩrĩrĩ, he doesn't even have the money to bribe the MPs to protect his job. Yeah. Ndarĩ na mbia cia kũhaka ambunge nĩgetha matikamũhagũre. Maigua nĩ mekũmũhagũra rĩ, ekwĩra tũirio twake no tũiganĩre rori, tũiganĩre karori, ainũke. Ainũke kwao harĩa hĩrĩga. Ona kũrĩa aikaraga obici ya thirikari rĩ, na gwake Karen ti kũraihu, yani ona Aya. ndagatinda agĩtha, ona andũ matikamenya nĩ athama. Na arauga atĩrĩrĩ, athurirwo nĩ inyuĩ a Kenya, ti ambunge mamũthurire a Kenya, na nĩwe mathurirwo hamwe na president, mathurirwo kura ĩmwe, ti ambunge mamũthurire, na nĩ Koguo thoni na nĩ ũhoro- we kũmenwo nĩ kana kũhĩtania na ambunge gũtiramũmakia tondũ tio mamũthurire. We athurirwo nĩ a Athurirwo nĩ a Kenya. Nĩguo aigĩte haha. Na president aramwĩrire atĩrĩrĩ, Raila aroka gũteithia thirikari, no tiwe aroka tũingate ya na Hau Gachagua kĩanda rĩ. akĩmwĩtĩkia. Hau kĩanda rĩ, president nĩ aracainire kĩndũ kĩretwo rĩrĩ, Appropriations Act. Rangi ũtaniarĩte wa kĩrore gĩake rĩ. Kũrĩ andũ mararĩ igoti-inĩ. Makĩregana nayo. 27 na lead. Kaĩ ũyũ bũrũri. Rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, ũmenye appropriation rĩ, nĩ watho wa gũbanga ũrĩa mbeca ikũhũthĩrwo, ĩ tondũ mbeca cia kĩũngano no nginya ihũthĩrwo. No rĩu maraiga petitioners says government has nothing to anchor Appropriation Act on as the Finance Act 2024 had been withdrawn. Rĩu koguo thirikari ndĩagĩrĩirwo kuoya igoti, eh? Aca, ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩkiuga atĩ ĩkũhũthĩra mbia ona tondũ rĩrĩ, watho wa kĩgĩna rĩ, nĩ wateanĩirio. Thirikari ĩrutaga mbeca kwĩ iria ĩhũthĩraga. Treasury ĩratwĩra atĩrĩrĩ, the government risk a shutdown if the law is not passed. Watho ũcio ũngĩaga kũhĩtũkio. Ũngĩaga kũhĩtũkio, thirikari nĩ yarũgama, mĩcara ya ndagĩtarĩ yage, ya borithi yage, ya jeshi yage, ya mũndũ wothe wandĩkĩtwo nĩ thirikari yage. Ta tũikũrũka hau kĩanda tũmenye andũ aya maratwarire cira igoti-inĩ nĩ mahoya marĩkũ menamo, petitions, kana nĩkĩ marahoya, nĩkĩ marenda Marenda igoti rĩke. Igoti rĩanĩrĩre atĩ watho ũcio wa appropriation wa ũrĩa mbeca ikũhũthĩka nĩ watho ũkĩrũkĩte gatiba ya bũrũri. Haya, magacoka makaiga atĩrĩrĩ, tondũ gũtirĩ na mbeca na watho wa kũngania mbeca icio rĩ, ĩtagwo atĩa rĩu? Finance Act ĩkoragwo ya kũngania mbeca, Appropriation Act ĩkoragwo ya mbeca icio rĩ gwĩka O atĩa? harĩa mbeca igũthiĩ na Ĩ, na ũrĩa na ũrĩa igwĩkwo atĩa? igũthiĩka. No rĩrĩ, watho ũyũ wagwo ũyũ wa 24 rĩ, githĩ ndekũhũthĩra wa hĩndĩ ya Uhuru, bũrũri ũtangĩkĩaga kũngania mbia Rĩu ona kana kĩũria kĩrĩa kĩho rĩ, it means jaji ũrĩa ũgũtua cira ũyũ kũrĩhwo nakĩ? Njoroge, No, ngwĩciria maũndũ mamwe tũreka rĩ, nĩ maracoka ningĩ magakorwo na effect. Reke tũthiĩ page Mũthigari ũcio ũrenda akũringĩre agũkĩgitĩre bara rĩ, mwarimũ ũcio ũrenda gũthomithĩrie mwana rĩ, kũringana na ũrĩa haha harorio. No nĩ mara no reke tũthikĩrĩrie ũrĩa marauga. Ĩtiguo marauga atĩrĩrĩ, ona o nĩ mekwenda nginya gũkorwo na rĩrĩ na introduction of the Supplementary Appropriation number 2 bill in the National Assembly is unconstitutional, tondũ kwarehirwo nginya supplementary bill ĩ tondũ maũndũ no nginya thirikari ndĩkĩrũgama. Niĩ ndĩ page 2 ngĩthoma ndeto cia president. President William Ruto nĩ aroka Gĩkũyũ-inĩ, nĩ aroka gũkũ. Aroga hau hakĩrĩa mũno hau andũ acio mathiĩte igoti-inĩ. Njoroge, bũrũri nĩ wa bata mũno, eh? Na tigai kuongerera bũrũri ũruo rũngĩ. Please, yeah. Reke bũrũri Bũrũri ũyũ wĩna mathĩna maingĩ mũno. President nĩ aroka gũkũ kĩrĩma-inĩ, na rũciũ agathiĩ Embu, Friday agathiĩ Mũrang'a kwa arata aku, naguo mũthenya wa Saturday Kĩrĩnyaga. Ngathĩti ĩrauga oka development tour, no he ũndũ ũhithanĩtio kũu thĩiniĩ. Mũrang'a Women Rep Betty Maina. Nĩ ndĩmũĩ. Ngai, taigua ũrĩa Betty aroigire. Betty Maina, eh? Ĩĩ, Arandĩkire Facebook yake. Nĩwe ndũkoragwo kũrĩa gwa Facebook. Nĩguo nĩ handĩkĩtwo guo? Arerire ngathĩti, reke tuthome ũrĩa arerire ngathĩti. Ũtaũre Betty Maina, Murang'a Women Rep, ũrĩa araugire president agĩũka Gĩkũyũ-inĩ. "We have been briefed that the head of state will be visiting our region Nĩ twĩrĩtwo atĩ president nĩ aroka gũkũ Mount Kenya for development tours gũka ũhoro wa kũrugũria mĩradi ya maendeleo because those who should be assisting him have abandoned him Nĩ to tondũ andũ focus on their private nĩ affairs." tondũ wa andũ arĩa mahetwo wĩra wa kũmũteithĩrĩria kũruta wĩra wake rĩ, handũ ha mamũteithĩrĩrie mathiĩte kũruta mawĩra mao ma mũndũ kĩũmbe. Rĩu nĩ ta acio marerwo ũguo. Tathi na mbere, maybe The tũkũmenya. visit comes at a time there are claims of a plot to impeach Gachagua, with analysts saying Ruto could be seeking to test the waters on how deep his deputy has been able to pacify his region. Haya, kura icera rĩrĩa president rĩroka hĩndĩ ĩrĩa gũkoretwo na rĩrĩ na mĩario na mũhuhu atĩ deputy president nĩ ekũhagũrwo, no Ruto kĩrĩa kĩratũma oke arenda gũka gũikia kamũtĩ ndia ndiku ya Mount Kenya, tũmĩte ndia ĩ tũtige kũmĩta Mount Amenye Kenya. kana rũrĩrĩ rwĩ rungu rwĩ thutha wa Gachagua kana nĩ maheni. Haya, Njoroge, ta rĩu rĩ, itũmi ingĩ iratũma Rigathĩ wa Gachagua ende kũhagũrwo nĩ tuongererwo haha. Ta rĩu University of Nairobi Professor Stephen Kiama. Ndĩmũĩ, mũrata waku rĩu ũcio. Ũcio nĩ mũrata wakwa. Ĩĩ, No nĩ arambire nĩndĩkũheaga kũrũga. arata. Nĩ arambire kũrũgamio. Niĩ ndingĩkana. Oria gĩtũmi rĩ, Gachagua aretirwo tribal. Oria nĩkĩ Professor Kiama orio. Arerirwo, "We wĩ tribalist." We mũndũ mũkabira. Atetera andũ ao agetwo tribalist. Wĩ mũndũ wa ũkabira. Kiama arerirwo ambe arũgame. Gachagua oria kĩũria kĩa nĩkĩ gĩatũma mũndũ wĩna a reputable character, having done many academic writings around the world, arerirwo, "You're a tribalist." Magogo, nĩwe Magogo. Arthur Kinyanjui wa Magogo, gũtirĩ mũndũ wa Gĩthũngũri ũtoĩ Arthur Kinyanjui wa Magogo. Magogo atanahurũka nĩ atigĩre mũtumia wake mũgũnda wa ĩka 3 haha Kiambu Road. Kamũgũnda kau nĩ koetwo. Nĩ gĩtonga kĩmwe. Gachagua oria rĩ, aretwo tribalist na arerwo ena blackmail. Maabitha- Gĩkũyũ kĩratunywo indo, deputy oria rĩ, agetwo tribalist. Maabitha 11 a KRA anene rĩ, a kuma Mount Kenya rĩ, magĩbutwo kĩhorera. Oria rĩ, agĩtwo tribalist ũyũ. Haya, andũ 13 matigĩte mandĩkwo wĩra nĩ Uhuru a kũrĩa kwa NIS anene rĩ. Gachagua oria mabutwo nĩ kĩrĩ, Akĩrwo arerwo rĩ, tribalist ũyũ. gũtwara ũkabira na kũu. Arabu president aracagũrire maminista aya Agĩkũyũ matoĩkaine, no kwa andũ aya angĩ aracagũrire arĩa moĩkaine. Gĩkũyũ kĩracagũrĩirwo maminista ndindĩko. Haya, hau thiĩ hau gakona-inĩ page 2. KRA rĩ, anga gacira nĩ karitũhire. Ĩĩ, nĩ kĩroce. Ĩĩ. Nĩkĩ marorania? Ũmenye maigaga atĩ Kĩroce ena ciringi birioni 14 na mirioni 500 cia thirĩ wa igoti atarĩhĩte. Rĩu nĩ maraiguanĩire. Rĩu marenda gũcirĩra cira ũcio nja. Nĩ mekuma igoti-inĩ macirĩre keheri-inĩ. Keheri-inĩ, ũhoro ũcio nĩ mwega. Nĩ tũthiĩ page 5 tũrĩkie. Moses Kuria, nĩ ũndũ wa mathaa, mheshimiwa ũke. Mutha. Mutha nĩ arathiĩ Azimio. Mutha rĩ, mũthenya wa ira rĩ, nĩ arathire nginya kũrĩa Capitol Hill. Ĩtagwo Capitol Hill? Ĩĩ. Kana nĩ Capitol House? Ĩtagwo Capitol Hill Capitol Hill. office. Rĩu nĩkuo andũ othe marathiĩ kwa Kwa Raila. baba. Nĩkuo kũrathiĩ o rũcinĩ. Ĩĩ, rĩu Moses Kuria ararĩ waziri wa kĩ, by the way? Moses Kuria ararĩ waziri wa aruti wĩra a mũingĩ. Ira matinda na baba nekũgana Raila ĩ hĩ anga ũndũ nĩ ũcenjagia. Ĩ, Kuria. ĩ, akiugaga ona nĩ egwĩka campaign cia Raila atuĩke wa Africa Union, na akiugaga Raila nĩwe Panado ya Kenya. Na araiga atĩrĩrĩ, nĩ mekũnyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Raila magerie kũrora Bomas draft ya ĩrĩa yacokire gũcenjia gatiba ya bũrũri ya 2005. Tondũ kwĩna maũndũ mamwe yendekithĩtie rĩu nĩ hĩndĩ marabatarania hĩndĩ ĩyo mendekithagio matingĩahotirwo matiarĩ na bata hĩndĩ ĩyo. Na rĩu kĩama gĩake gĩa Chama cha Kazi nĩ mekũingĩra thĩinĩ wa Azimio. Moses Kuria anaingia Azimio. No rĩu rĩ, kĩama gĩake Unbelievable. gĩtiadisovirwo. Kĩ? Chama cha Kazi ndĩadisovirwo. Tokorwo he karatathi Gĩtiameririo nĩ UDA. Arauga nĩ aratheca nakĩo. Arathiĩ na kĩama gĩake Azimio. Je, wana Azimio mtamkaribisha? Araiga atĩrĩrĩ, kaingĩ nĩ tuonete atĩrĩrĩ, democracy rĩ, straightforward democracy ndĩraruta wĩra, no structured democracy no ĩrute wĩra Kenya. Structured atĩ ũreka ũũ nĩ tondũ nĩ watho ũkwĩrĩte, ti tondũ wĩna ũhoro wa gũkorwo atĩ nĩ ũrenda andũ kũrũmĩrĩra watho. Nona nyamũ ĩyo ya Bomas ti njega. Bomas draft. Ti njega kwĩ rũrĩrĩ. Tondũ nĩyo igaga ũhoro wa mbarathi na bunda, ĩtiguo? Ti njega kwĩ rũrĩrĩ. Tondũ yaragia nginya ũhoro wa prime minister, na prime minister athuragwo bunge. Mũkoragwo na bunge igana Gĩkũyũ? Abunge othe arĩa maragia rũthiomi rũrũ ngwĩciria nĩ kĩndũ 70, 68 to 70, I'm not very sure the number. Mũrĩ anini mũno, no mwambire muongerere itĩ cia bunge nĩgetha muoe Bomas, otherwise ĩyo mũngĩmĩhĩtũkia mũkorwo na thĩna mũingĩ mũno. Njamba wa Makutano arauga Kuria no gũcaria acaria political relevance. We nĩ maoni make. David Mambo mũini wa kũrĩa kũrĩ wĩtagwo Kĩahũngũ aranjĩra kau kama MC kama CS Ndindĩko nĩ gakenia andũ aingĩ harĩa marĩ tondũ maima harĩa Kĩahũngũ. Haya, mũndũ gwĩtwo Wanĩga araiga atĩrĩrĩ, agatwĩra atĩrĩrĩ, Wanĩga aratwĩra mũteng'eri ũcio wa Ethiopia wĩtagwo Tesgae has a history of very bad behavior. Koguo nĩkĩo andũ arĩa maronire nĩ ahĩtia. Nĩ ekwendwo arĩrio. Ahe arĩa angĩ gĩtĩo me mahenya-inĩ. Mheshimiwa Mary Maingĩ Geithĩka mũmbunge wa Mwea, asante sana ndona uma mĩtambo-inĩ. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩ ndona? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ndona? Hatirĩ ũndũ ũngĩ ndona. Reke tũrĩkĩrie hau nĩgetha rĩrĩ we ũtũtware nginya kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Mũkũrwe-inĩ. Mũkũrwe-inĩ. Twĩna mheshimiwa Mũhĩka wa Mũtahi. Wamuona? Arĩ mũmbunge Mũkũrwe-inĩ na arĩ kanjũra. Atigirwo nĩ maitũ wao na mĩaka 3. Mũhĩka. E mwana wa ndigwa. 3 years old, areretwo nĩ cũcũ wao. Na Gĩkũyũ kiugaga mũrerwo nĩ cũwe nĩoĩ maingĩ. Ona nĩ Kamaru waigire. Atĩ mũrerwo nĩ mũrerwo gwa cũwe. Nĩoĩ maingĩ. Nĩ ahotete kũruta mawĩra maingĩ mũno. Yona gũkorwo arĩ kwanjĩrĩria ũhoro wa iria Mũkũrwe-inĩ. Ndeto icio ndegũgĩtũhe we mwenyewe. Nĩguo, nĩguo. Na akorwo ndirahĩtia rĩ, ndona to kũnyua iria rĩa Royal. Very good. Kabisa. No problema. Good, thank you muno ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Nĩ twarĩkia kũmuramura magathĩti twĩna Njoroge wa Gĩthĩnji na twamuramura ngathĩti icio ta ũrĩa ciandĩkĩtwo. Ngathĩti ingĩ nĩ mũthenya wa rũciũ wona Ngai atũkinyanĩria, na angĩkorwo hakĩrĩ mũndũ twahĩtĩria no atũrekere hĩndĩ ĩyo tũkũmuramura magathĩti gatarĩ hinya kanyuaga munju. Nĩ tũgũkwĩrĩte kuma ũrĩa twambĩrĩria atĩ rũcinĩ rũrũ nĩ tũgũkorwo na mũgeni, mũgeni kuma kũrĩa Mũkũrwe-inĩ, Mheshimiwa Mũhĩka wa Mũtahi anjĩtie kanjũra, agĩcoka gatagatĩ ka mwaka wa 1992 nginya mwaka wa 2002 arĩ mũmbunge wa Mũkũrwe-inĩ tamu 2 kana ihinda rĩa mĩaka 10. Okĩte nĩgetha twarie ũhoro wa rĩera rĩa ũteti o ũndũ ũmwe na wonjoria. Amu Mheshimiwa Mũhĩka wa Mũtahi nĩ ũmwe wa arĩa mambĩrĩirie maũndũ ma gũteithia andũ mũno kũrĩa Mũkũrwe-inĩ, ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi na mũno mũno Mũkũrwe-inĩ wa Kulima Dairy. Tũkĩrĩ nake thĩinĩ wa studio nĩgetha tũkĩmũmenye, na mbere ĩyo no akĩrĩ ũtongoria-inĩ ta kanjũra o kũu Mũkũrwe-inĩ. Anjĩraga arerirwo nĩ cũcũ wao, na mũrerwo nĩ cũwe Gĩkũyũ oigaga nĩoĩ maingĩ. Mũthuri ti Mheshimiwa Mũhĩka wa Mũtahi, geithĩka rũcinĩ, karibu sana gũkũ Inooro TV. Nĩndageithĩka mũno bwana Kamau wa Kang'ethe, na nĩngenete mũno mũno makĩria nĩ ũndũ wa inyuĩ kũnjĩta gĩikaro gĩkĩ. Nĩguo. Kĩrĩa ona twagĩrĩirwo andũ aitũ arĩa makoragwo kũrĩa macinani, tondũ ndigĩtũraga Nairobi, ndũraga kũrĩa macinani. Nĩ tũĩ maingĩ, o ũguo wauga mũrerwo nĩ ũcũwe. Ona ũngĩaga kũrerwo nĩ ũcũwe, no ũrererwo kũrĩa andũ anyu na andũ aku Makoragwo nĩ ũkũmenya maingĩ mũno. Nĩguo nĩguo. Koguo nĩ njũĩ maingĩ tondũ ona hĩndĩ ĩyo ndareragwo nĩ cũcũ, no ndainũkaga niĩ ndirĩ ndakorwo Nairobi weekend, nĩ tondũ nĩ ngĩkoretwo Nairobi, nĩ ngoretwo gũkũ Nairobi mĩaka mĩingĩ. Thengiũ na karibu sana o rĩngĩ, Mheshimiwa Mwĩka wa Mũtahi. Na mwĩroreri, ũngĩkorwo na kĩũria kana maoni ũkwenda kũũria kana ũndũ wothe ũkwenda gũtwĩra, namba itũ ya SMS nĩ ĩraruta wĩra, 22488, na ũngĩkorwo na ya kawaru onayo no ũmĩhũthĩre. He mũndũ ũtakũĩ hihi, Mheshimiwa, nĩ hĩndĩ ya kuona, no ende gũkũmenya makĩria, he mũndũ ũngĩenda gũthoma kuma harĩ we, amu ũgĩkoretwo ũtongoria-inĩ na ũgatongoria andũ na tũkona umithio. Tareke twambe tũkũmenya makĩria. Rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa Mũhĩka wa Mũtahi, tũraria ũhoro waũ? Umĩte kũ? Waciarĩirwo kũ? Wathomeire kũ? Tareke andũ aya mamenye ũndũ ũgũkoniĩ. Kamau, ũngĩnjĩtĩkĩria no nyambe ngeithie. Nĩ njĩrĩte bamĩrĩ nyingĩ atĩ nĩ ngũkorwo gũkũ studio mũthenya wa ũmũthĩ, na aingĩ ona nĩ kũnjĩra kwanja niĩ ũkangweta rĩtwa, na tondũ ndihota kũmagweta marĩtwa rĩ, ũnjĩtĩkĩrie ngwete families icio ndauga atĩ nĩ families ciakwa. Family ya mbere nĩ ciana ciakwa, twĩtaga the Mũhĩkas. Nĩ tũrĩ ngurubu, nĩ tũrĩ family, nĩ tũrĩ njĩstĩte kambuni ĩtagwo ũguo, the Mũhĩkas. Njoke kuma hau, arĩmi akwa arĩa twambanĩrĩirie nao rĩu mĩaka 33 mĩthiru, na aruti a wĩra arĩa tũtigaga nĩgetha marute wĩra ũcio, na arĩa mathondekete wĩra ũcio wa kũrima, tondũ ti Mũhĩka arĩ wiki, nĩ bodi itũ, ta Wakulima Daily na aruti a wĩra arĩa angĩ nĩ kanitha wakwa. Kanitha wakwa Sunday nĩ ndamerire na mũndũ mengeithi kũrĩ Kamau wa Kang'ethe. Nĩ tũgakorwo nake mũthenya wa ũmũthĩ. Kanitha ĩtagwo? Baptist. Baptist. Kanunga Baptist Church. Tũtongoragio nĩ senior pastor wĩtagwo Beni na mũnini wake wĩtagwo Peter Njoroge. Nĩ ndamũkĩra Acio ngeithi. nao nĩ maugĩte ndĩmũgeithie. Nĩ O ndaciamũkĩra. hwainĩ, o hwainĩ, Kamau, nĩ thiaga gym kũndũ gwĩtagwo Omega, twĩtaga family Omega Gym Family. Nao no ndamerĩte atĩ nĩ ngoka gũkũ, makĩnjĩra ũgeithie Kamau. Koguo wamũkĩre ngeithi icio, na ciaku nacio no ngũgĩcokia. Thengio, ndaciamũkĩra na wagĩcoka nani mageithie mũno. Acio nĩ andũ aitũ, nĩ andũ a bata. Rĩu reke mũndũ takũya kũmenya makĩria. Rĩu Kamau, na nĩ ũkũgwetete ũngĩingĩra haha mũrango-inĩ atĩ ndaciarirwo nĩ maitũ na wana mũno, ndigũkĩgwetaga ũhoro wa tondũ awa ndiakĩmuonire. Nĩ rĩrĩa kwa andũ mathamagio hĩndĩ ya Mau Mau. Koguo rũu nĩ rũgano ndaheirwo nĩ cũcũ na guka, atĩ maitũ nĩ akĩgĩire na nda ya mũthuri fulani, na mũthuri ũcio agĩcoka akĩnditĩinwo maitũ atanjiarĩte. Ũcio nĩ mwaka wa 1900. Ti andũ aingĩ mendaga kũgweta mĩaka yao, no nĩ mwaka wa 1954. Maitũ arĩ mũthondekani ametagwo public health. No mwaka wa 1500 ma 500 ma 1957 rĩ, nĩ arwarire na agĩkua. Naigua ndakĩrĩ mũhiku. Wakĩigua mũthuri ũrĩa etereire, na nĩ amwetereire, tondũ ona rĩtwa Mũhĩka rĩ, ndagĩtĩtwo na kũu kwa mwanake. Ĩ atĩ rĩrĩa agagĩũka, no magagĩthiĩ. No mũriũ agakĩoya. No mũriũ akoya. No rĩu gũtiahotekekire, tondũ agĩgĩcoka kuma detention, mwaka wa 1961 na 2 hau. Maitũ ndakĩrĩ ho. Mũthuri ũcio nĩ agĩũkire na agĩkĩenda kuoya mũhĩka wake, no nĩ erirwo nĩ athuri hĩndĩ ĩyo, nĩ ũĩ ona matarĩ na gĩthomo nĩ marĩ na ũgĩ wa mũciarĩre. Akĩrwo rĩu mũndũ ũgwĩtwo etagwo Nyaga, reke ndĩmũgwete, etagwo Nyaga. Akĩrwo rĩu Nyaga rĩ, mwana ũyũ wathiĩ nake na no mwaka ũrĩgĩa mũtimia rĩ, nĩ akũrĩa thĩna mũno. Nena mĩaka 3. Ĩĩ, nena ĩhĩ rĩu 62 rĩu ndikĩrĩ na mĩaka gakundi, ndĩna mĩaka ta mĩaka 8 ũguo. Nĩ mĩaka 8, mĩaka 9 hau ũguo. Wagĩa na mũtumia ũngĩ rĩ, ndarĩ hĩndĩ agatungata mwana ũyũ na njĩra njega, tondũ nake nĩegũkĩgĩa na ciana ciake. Na tondũ ithuĩ rĩu nĩ twarĩkirie ndeto, tondũ kĩhinga nda kĩa guka kĩarĩ kĩa 1942. Rĩu no wone kuma Kĩhinganda gĩake na harĩa ndaciarĩ. Rĩu manyitire ta kĩhinganda kĩao. Kĩao, ĩĩ, nĩguo. Na magĩcoka makĩnyita ta macokia mwarĩ wao wetagwo Wanjirũ, tondũ maitũ etagwo Wanjirũ. Rĩu makĩmwĩra, aca, reke twĩke ũguo ĩ, we thiĩ ũhikanie, ũcarie mũtumia ũyũ nĩwe kĩhinganda gitũ, nĩwe ũgũtũteithia. Egũikara mũciĩ ũyũ. Egũikara mũciĩ ũyũ. Rĩu kũu nĩkuo ndagĩikarire, nĩkuo ndathomeire primary, ngĩkĩrerwo o ta ihĩĩ iria ingĩ na ũhoro wa kũrĩithia. O mũkũrũ-inĩ? O mũkũrũ-inĩ. Ngĩgĩcoka ngĩgĩthoma, ndathomeire cukuru ĩtagwo Icamara Primary, ngĩcoka ngĩthiĩ secondary rĩu ĩrĩa mũiguaga ĩgĩtwo South Tetu. South Tetu ĩgĩgĩcoka ĩkĩoywo nĩ thirikari, tũgĩthiĩ Mweru Secondary School, kũndũ kwarĩ njera tene. Rĩu kuma hau ngĩgĩcoka ngĩũka Nairobi. Gũka Nairobi ngĩkĩambĩrĩria wĩra wa clearing and forwarding. Ndĩ wĩra wa clearing and forwarding nĩ ndagĩtũmirwo nja, ndakĩrĩ o kĩo na hĩndĩ ĩyo nĩ ndatũmirwo mabũrũri ma nja ndĩ o mũnini oro ũguo. Ndathire Njĩrĩmani ngĩthoma, ndathire France ngĩthoma, kũndũ kũingĩ ũhoro ũcio wa clearing na forwarding na ũhoro wa air freight na ticketing. Rĩu ndakĩrutanga na kambuni ĩrĩa yanyandĩkire ĩtagwo Air Express International. Ndarutire nao kĩndũ mĩaka 5, twĩna mwanake ũngĩ tũkĩnyitana tũkĩambĩrĩria wĩra witũ wa clearing na forwarding. Rĩu ngĩgĩcoka kũritaya kuma clearing, ndĩo clearing and forwarding nĩrĩo ndarũgamire kansora. Nĩ ngũkwĩrĩte ndainũkaga gĩcagi weekend, no mwaka ndingĩainũkire o Friday hwainĩ ngacoka Monday, tondũ akũrũ akwa nao rĩu nĩ magĩkũrire, nĩ magire hinya. Koguo nĩ ndaiguaga Rĩu wa cũcũ na guka. Ĩĩ, gũcũcũ na guka, atĩ no mũhaka thiĩ ndĩmone maraikarire atĩa wiki ĩyo. Na ngĩka ũguo ona ndagĩa mũtumia, ndamwĩrire ũgũikara o gũkũ gĩcagi tũgĩcaria wĩra Nyĩrĩ, koguo athiaga na ciana cukuru Nyĩrĩ, agacoka mũciĩ. Tũgĩkĩrĩra cũcũ na guka na njĩra ĩyo nginya rĩrĩa hĩndĩ yao yagĩkinyire ya gũkiuma thĩ ĩno. Hĩndĩ ĩyo ndainũkagwo weekend o weekend, tondũ ndakĩrĩ o mwanake mũnini, ndarĩ mĩaka 26, 7, 8 hau ũguo, na nĩ ndarĩ interest ya sports. Rĩu koguo nĩ ndacokanĩrĩirie anake arĩa makoragwo gĩcagi o hĩndĩ ĩyo, na tũkĩambĩrĩria mũbira mũkũrũ-inĩ wambĩrĩirio kana warĩ ngumo hĩndĩ ya Mũhĩka Mũtahi, hĩndĩ ĩrĩa arutaga wĩra kũu. Na ndambĩrĩria mĩbira, aciari nĩ mambĩte kuona tarĩ mũndũ mũgima ũraruta wĩra ũtarĩ mwega, ndagĩrĩirwo gũkorwo arĩ mĩbira-inĩ, no rĩta nĩ ma appreciate na makĩona atĩ nĩ ndĩracokanĩrĩria ciana iria ingĩthire bangi-inĩ, ingĩthire njohi-inĩ, na mũbira ũgĩgĩkũra thĩinĩ wa mũkũrũ-inĩ. O hau noho makuona atĩrĩrĩ, o aciari acio na anake acio, mwanake ũyũ arĩ na kĩheo kĩa mwanya. Ngĩrwo rũgama kansũra, ngĩmera niĩ ndirĩ mũteti, ndihota. Ĩhĩ, ti ũhoro wa ũteti, nĩ ũhoro wa ũtongoria, na nĩkĩo njugaga niĩ ndionaga ta ndĩ mũteti, nyonaga ta ndĩ mũtongoria kuma, I mean, tondũ nĩ tũgũkĩaria kũu kũngĩ ũrĩa iria rĩambĩrĩirie. Rĩ ngĩambĩrĩria mĩbira thĩinĩ wa division ya mũkũrũ-inĩ, ngumo ĩgĩthiĩ mũkũrũ-inĩ yothe. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndarũgamire gĩtĩ gĩa kanjũra rĩ, na no igua ndĩ wa mĩaka igana hĩndĩ ĩyo, mĩaka 28, ngĩgĩcagũrwo na ngĩgĩthiĩ Nyeri County Council. Ngĩthiĩ Nyeri County Council for 4 years. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire na ũhoro wa multi-party, koguo tũtiarĩkirie hĩndĩ ĩyo. Ũngĩririkana mĩaka ndĩathirire 5, Moi nĩekire atĩ nĩakatizire nĩgetha ũhoro wa nĩgetha gĩthurano kĩa 1992 gĩũke. Ndacagũrĩtwo councillor 1988, na gĩthurano kĩa 1992 gĩgĩũka ndĩ councillor. Ndieconfinire kana ndiarutire wĩra o location ĩyo yetagwo Gĩthi, ndarutire wĩra division yothe, okorwo nĩ makanitha-inĩ kũrĩa ndetwo, na ndietagwo na Kamau, na nĩ njũĩ andũ matiĩtĩkagia ndiekaga ũguo atĩ nĩgetha ngatuĩka mũjumbe. Aca. Ona mĩbira ĩyo ndiambagĩrĩria nĩgetha ngatuĩka mũjumbe, ona gũteithia kũrĩa ndanateithia ciana cia mũkũrũ-inĩ, ndiekaga ũguo nĩgetha ngatuĩka kansũra kana mũjumbe. Aca. No kĩheo kĩu andũ magĩkĩona. Rĩu rĩrĩa ndakĩrũgamire mbunge rĩa mbere, magĩkiuga ithuĩ location ĩno, tondũ twarĩ location 5, no twende ũrĩa Mũhĩka, mwanake ũyũ ũretwo Mũhĩka areka kũu kwao eke kũrĩ guothe, na ndangĩgĩka guothe arĩ o kansũra, no agĩkire arĩ no mũmbunge. Ekire, no atuĩkire mũmbunge. Ngĩrũgama irũgama rĩa mbere, ndagĩire na kura 22,000, na ũrĩa wanũmĩrĩire arĩ na kura 6,000. 1992? 1992. Rĩu kuma hau ngĩgĩthiĩ ona mbere na wĩra, na 19 1990 Na ndå ateti maugaga atä mona mwathura å rä a ngeka, mona mwathura å rä a thurai ngeke. Kamau wa Kang'ethe, niä ndiambä rä irie ndä ä no ya Wakulima ndä må jumbe. Aca. Na to mwaka ũteithie ũrĩ mũjumbe, ũhoro wa mũjumbe tiga no kwĩkĩra ngwaro na kwĩkĩra ngumo na kwĩyenda, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtaugaga ũrĩa arakorirwo nĩ andũ arerwo arũgame. Niĩ ndambĩrĩirie iria itarĩ mũjumbe. Haya, rĩu rĩ, nĩ wathurwo 92 na wacokio 97, watungata wĩta mũjumbe kũu mĩaka 10. Hĩndĩ ĩno rĩu tiguo 202, tiguo rĩu President Moi wa Kibaki akĩingĩra. Ndakũririkana hĩndĩ ĩyo tiguo tũkĩrĩ thukuru na ithuĩ tũgĩthoma. Nĩ ndaiguaga mũndũ warĩ ngumo mũno wetagwo Mũhĩka wa Mũtahi. Thank you. Asante, mheshimiwa. Nĩ ũkwendaga kũhutia ndeto icio cia Wakulima Dairy, reke tũke harĩ cio. Ĩhana atĩa thaa ici? Ũkwenda nyambĩrĩrie thaa ici kana nyambĩrĩrie kũrĩa twaumire? Tondũ ndĩngĩtuĩka thaa ici ĩtambĩte gũtuĩka kĩambĩrĩria. Kĩreke tũgĩthiĩ kũrĩa yoimire. Yaumire kũ? Wakulima Dairy rĩ, na nĩ njũĩ rũtikĩheana karuothe tondũ nĩ njũĩ nĩ ũkĩrĩ na program ĩngĩ twauma haha. Nĩ ũndũ wa mathaa. Ngũthiĩ hutĩtie kũhutia. Mũkũrũ-inĩ Wakulima Dairy yambĩrĩirie na kaũndũ kanini mũno. Nĩ ngwĩrire mũtumia wakwa na bamĩrĩ yakwa makoragwo mũkũrũ-inĩ Icamara, handũ hetagwo Icamara, na mũtumia arutaga wĩra Nyĩrĩ, koguo na ciana ciakwa ithomeire wĩra Nyĩrĩ. Nĩ twagĩire na gakari karĩa mathiaga nako rũcinĩ na magacoka hwaĩ-inĩ. Rĩu ũhoro wa wao gũthomera mũkũrũ-inĩ na gũthomera Nyĩrĩ, na no igua mũtumia nĩ arathiĩ Nyĩrĩ, na nĩ twakamaga hĩndĩ ĩyo, nĩ twarĩ na ng'ombe, ng'ombe itarĩ nyingĩ, ng'ombe ta 3 ũguo, no iria rĩu nĩ rĩakĩraga, na ndĩri ya mũkũrũ-inĩ nĩ yakoretwo yatuĩka rundown, nĩ yakuĩte, na yakuĩte o 1980. Rĩu ĩno nĩ ndĩri ya thirikari hĩndĩ ĩyo? Ĩni. Ah, okay. Ĩretagwo Mũkũrũ-inĩ Daily Men's Cooperative Society. Ĩkĩgeria kũriũkio, ĩgathiĩ anda, ĩkageria kũriũkio ya magoka makauga rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ, rĩu nĩ tũkũmĩriũkia. Ĩkĩnengerwo nginya commission, nĩwe nĩ cianeagwo commission hĩndĩ ĩyo, kũrĩ hĩndĩ yaranirwo nĩ DO. Rĩu karia gaka nyina wa mũtahi arathiĩ nako Nyĩrĩ rĩ, mũthuri ũmwe na arĩ o muoyo na ũmũthĩ, ona gũtuĩka nĩ ahatĩrĩirio nĩ mwĩrĩ mũno, twĩ kanitha nĩ tũgathiĩ kũmuona mũthenya wa kiumia, wĩtagwo Ibrahim Mwangi, nĩ okire gwakwa akĩnjĩra ona niĩ ndĩ na karia ĩ, ndingĩenda ũthiagĩre nako kana nyina wa mũtahi athiagĩre nako kũu ũthiaga na kau gaku. Na ũngĩ agĩũka o ũguo, ngĩũrio nĩ andũ maigana ũna, nĩrĩo ndametire tũkĩgĩa kamũcemanio. Kamũcemanio kau kabomire Mũkũrũ-inĩ wa Kulima Self Help Group. Ngĩmera tondũ nyina wa mũtahi arĩa andũ erĩ atatũ arĩa atwaragĩra iria rĩ, tũtiambĩrĩrie kaũndũ gaitũ. Na wakĩigua rĩu Mũkũrũ-inĩ Dairy Men's Cooperative Society yagĩkuĩte tene. Rĩu ndĩraria ũhoro wa 1990. Twaikarire thĩ gĩikaro kĩu mweri 16 wa Novemba 1990. Ndutaga ũira ta ũrĩa ahonoki marutaga ũira. Kũrĩ thaa cia rũcinĩ. Na tukiuga nĩ tũkũregister self help group. Na tũkĩregister. Ndarĩ na ka pick up karĩa gakwa gatwaraga ciana rĩ, nĩko gatuĩkire nĩko gagũcoka kuoya iria. Kuoyaga iria rĩu kuma kũrĩ Harĩ na andũ acio. Nyũmba ya guka o hau trading center itũ ĩtagwo Icamara, na nĩndagĩtigĩirwo, nawe ĩgĩtuĩka rĩu nĩyo headquarter. Mũthuri wĩtagwo Gerard wa Kariũki hete gĩtĩo mũno rĩ, nĩwe wathire kũgũra iria, mĩtũngi ya mbere nĩ niĩ ndagũrire, kila indo ciothe cia kwambĩrĩria ũndũ ũcio, tondũ ndũngĩambĩrĩrĩkire hatarĩ na indo icio. Na tũgĩgĩka campaign, andũ a mĩkawa matige kũgũra iria mĩkawa-inĩ, nĩ magũrage iria rĩrĩ rĩa kĩrĩa Kuma rĩa dairy. Rĩa self help group. Na tũgĩgĩthiĩ ũguo, na tũgĩgĩthiĩ ũguo, na tũgĩgĩthiĩ ũguo. Twambĩrĩirie na rita 32 mũthenya wa mbere. Rita 32. 32 mũthenya, na mũthenya ũcio rĩ, rita 15 rĩ ciaumĩte gwitũ na nyina wa mũta 15, koguo kĩrĩndĩ gĩkĩ pick up, koguo yatindire ĩkĩoya rita icio, difference nĩ cigana? Nĩ 17. Ũcio nĩ mũthenya wa mbere. Tũgĩgĩthiĩ ũguo, tũgĩgĩthiĩ ũguo, rĩu nĩho tũgũgĩũka atĩ nĩ tũkũrĩ, I mean, twakinya rita 30,000 rĩ, na nĩ ũhoro wa gũcokanĩrĩria iria tũkenderia KCC na tũkenderia Brookside hĩndĩ ĩyo. Nĩ gwatuĩkire rĩu self help group na mbeca iria iraingĩra nĩ yaneneha gũkĩra self help group. Tũkĩadviswo rĩu no mũhaka ĩtuĩke cooperative kana ĩtuĩke a public limited company. Aya. Aha. Andũ aingĩ makiuga tondũ Mũkũrwe-inĩ Dairy Men's Cooperative Society ĩtũraga ĩriũkaga ĩkuaga, tũtikwenda gũthiĩ cooperative ithuĩ. Tũkĩregister Mũkũrwe-inĩ, Mũkũrwe-inĩ wa Kũrĩma Daily ĩrĩ public limited company. Company. Okay. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ mwaka wa ngiri 2016. Mwaka wa 2016. 2016. Rĩu hĩndĩ ĩno mũkinyĩtie iria rita ngiri 39,000 hau ũguo, 40. Kuma rita 32. Kuma rita 32. Rĩu tũgĩkĩregister, rĩrĩa twakĩregister rĩ, o rĩo nĩrĩo tũrĩ AGM-inĩ tũkiuga nĩ tũkwenda gũkomba mbeca twambĩrĩrie kũ process, tondũ onao rĩu processors acio twatwaragĩra iria rĩ, marĩ kwambĩrĩria gũtũthingĩra ĩ na gũtũrehera thĩna ĩ, atĩ mũthenya ũyũ mũtikarehe 20,000, rehei 5,000. Rĩu ta wĩcirie. Rĩrĩ rĩngĩ mũtware kũ? Tũtware kũ? Hey. Rĩu na gũtiakĩrĩ thimũ ici atĩ nĩ gũkĩra arĩmi rũciũ thiĩi mũkame nuthu, mũtigakame iria rĩothe. Mũtigie. We ũrehaga 10 rĩ, ũkame 5, ũtigie 5. Gũtingĩahotekekire ũguo. Makenjia gũtiraga. Gũcokagĩrio okorwo ndikwenda kũgweta marĩtwa ma marĩa matũgũragĩra iria. Nĩ tũkwĩrwo na thimũ na tũgĩte na karĩko kega ũrĩa iria marĩoyaga. Ũgĩkinya thikũ 2 nginya na thikũ 3 ũkĩrehe thĩna. Tũkĩambĩrĩria milk bars. Twarĩ na kũndũ twendagĩria iria Mwea, tũrĩ kũndũ twendagĩria iria Nyĩrĩ, kũrĩ kũndũ twendagĩria iria andũ etagwo Scooter ũguo. Nĩgetha tondũ arĩmi nĩ makĩrĩmire biũ na nĩ monire ũndũ ũyũ nĩ mwega. Nĩrĩo twakĩciririe atĩ nĩ tũgũkomba mbeca na nĩgetha Mũgĩe na mũtambo wanyu. tũgĩe na mũtambo witũ. Na o hĩndĩ ĩyo 2014 tũkĩgĩa na mũtambo witũ. Kũgĩa na mũtambo witũ nĩ tũkĩambĩrĩria kũrĩha na ũhoro wa iria ndũkĩrĩ itherũ, tondũ rĩu ningĩ twambĩrĩria mũtambo tondũ tũkwambĩrĩria fresh milk. Fresh milk rĩ, shelf life yao nĩ ya thikũ 3. Tũtingĩthiĩ Mombasa, ona twarĩ kinya Nairobi rĩ, no ũmũthĩ na rũciũ, tondũ ti andũ othe makĩrĩ na fridge. Tondũ no rĩikare ona kiumia kĩmwe, ona no rĩgĩikare makĩria ya kiumia kĩmwe. Rĩ fridge. Angĩkorwo nĩ shield. Ĩrĩ fridge-inĩ. No rĩu Mathare na kũrĩa gũkĩrĩ population nene rĩ, wagĩtwara iria kũu na rĩgũkĩigwo oro hau, okorwo nĩ kĩozeki-inĩ ithe rĩkĩigagwo oro hau, hau nja. Rĩu ithe ningĩ titũgio nĩ ũndũ ũcio ũrĩa tũgwĩka. Nĩ tũkombe macini ingĩ cia long life. Ĩna tũgĩkĩra macini cia long life. Tũthiathiĩte rĩ, nĩ kwĩ na demand ya kĩndũ gĩgwĩtwo maziwa rara, nĩ kũrĩ na demand ya yogurt, tondũ mwathiĩ thoko no mũrĩragwo okorwo mũtirĩ na kĩna na kĩna tũtikũmũgũrĩra. Tũthiĩte ningĩ ndagĩka ya mũico rĩ, kũrĩ kuma mbagiti njerũ ciĩtagwo Fino. Fino icio nĩcio inyuagwo Nyanza mũno na kũndũ gwĩtagwo na Western. No rĩu long life nĩ yatũma tũthiĩ Mombatha, nĩ twathiĩ Garissa, nĩ twathiĩ North Eastern, rĩu gũtirĩ handũ tũtakĩrĩ. At least ũndũ ũcio nĩ watũteithirie mũno. Okay, rĩu kambuni nĩ ĩthiĩte wega. Rĩu kambuni nĩ ĩthiĩte wega. Na rĩu hau tũgĩkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrakĩendia iria, rĩa lita, I mean, ta 100,000,000 mweri. Lita 100,000,000. No, mbeca, lita, O mbeca. lita mũthenya tũrendia lita 80,000. O mbeca iria mũrendia kwa mweri nĩ ta cia 100,000,000. Lita 100,000,000. Good, na we nĩwe Na mbeca iria ithiaga mũhuko, iria ikinyagĩra mũrĩmi, o mweri o mweri thikũ thate nĩ 70,000,000. 70 million arĩmi, na nĩ ya mũkũrũ-inĩ tu. Nĩ ya mũkũrũ-inĩ, no nĩ tuoyaga, nĩ twekire, nĩ kwagĩire na demand, nĩ kũrĩ andũ tuoyagĩra iria Kĩrĩnyaga, nĩ kũrĩ andũ tuoyagĩra iria mwena wa Mũrang'a ũrĩa tũhakanĩte naguo, na nĩ kũrĩ iria tuoyaga nginya Tetu. Iria rĩanyu rĩtagwo atĩa, mheshimiwa Royal, Mwaka wa Mũtahi? Royal. Royal. Ĩ, na andũ manyuaga Royal. Ĩni, Royal milk. Na ndiũĩ kana nĩ ũĩ we mũndũ ũgwĩtwo Kamau atĩ thĩinĩ wa Afrika gũtirĩ andũ angĩ mathondekaga yogurt ya kahũa, coffee yogurt. Tiga mũkũrũ-inĩ wa Aya, kũrĩma. yogurt yanyu ĩkoragwo na kahũa? Ĩ yogurt ĩyo ĩtagwo coffee yogurt. Coffee. How? Ate hau. Twa part, we partnered na Kimathi University, ndũĩ kĩrĩ o gwitũ. Twa partner rĩ, nĩ marĩ mĩgũnda ya kahũa, ona nĩ mathomithagia mũno ũhoro wa kahũa Kimathi University. Matiagĩthondekire flavor ya kahũa. Rĩu tiga ici ingĩ ithondekagĩrwo laboratory, ĩno nĩ original coffee. Ona igua ĩgĩtwo flavor nĩ kahũa ko kene. Na tũkĩpartner, tũkĩambĩrĩria, makiuga nĩ magũtest na ithuĩ ũhoro wa kahũa kau kao, tondũ matigũkĩenda gũthiĩ nja, tondũ gũtikĩrĩ thĩinĩ wa Nyĩrĩ gũtirĩ andũ angĩ ma processaga iria hĩndĩ ĩyo. Ona gũtuĩka ona arĩa marĩ kuo no nĩ andũ a yogurt na karia kanini. Rĩu nĩrĩo twakĩiguanire na tũkĩgĩa na MOU ya mĩaka 7, matingĩendia flavor ĩyo kũrĩ andũ angĩ, na rĩu nĩ maratũrinioire mĩaka ĩngĩ 7. Rĩu ndĩrakwĩra kahũa ka Royal gũtirĩ andũ angĩ tiga no anga arĩa marĩthiĩ laboratory-inĩ mathondeke flavor ya kahũa. Mũcamo ũngĩ. Kana wa kahũa, no ti original, ti kahũa ga kahũa gatuĩtwo kahũa-inĩ. Koguo ĩyo nĩ tũteithĩtie mũno, na gũtirĩ mũndũ Kamau ũcamaga iria rĩu rĩa kahũa akĩenda gũcama iria, gũcama yogurt ĩngĩ. Good, good. Thank you, chairman. Rĩu warora andũ aku a mũkũ a mũgũkũ mũkũrũ-inĩ na members aku a mũkũrũ-inĩ wa Kulima Dairy, maica mao macenjetie atĩa nĩ ũndũ wa gũkorwo na kũndũ maratwara iria? Atĩrĩrĩ Kamau, Mheshimiwa. Tondũ rĩ itũra rĩrĩa umĩte rĩ, ndiũĩ umĩte itũra rĩrĩkũ ĩ. Haha Magumu, haha Kĩnangobu. Umĩte Kĩnangobu? Tiho ndĩkĩrĩ na twaru hau. Tarora itũra rĩu rĩaku ĩ, rĩehererio mirioni 100 thikũ 30 ĩ, mirioni 100, itũra rĩu wauga rĩa Magumu rĩehererio mirioni 100 kana 1.5 billion. In fact, ona ngwĩciria 2023 2022 nĩ twakinyĩtie 2 billion. Ĩyo ithĩ ti mĩeri 12? Itũra rĩu rĩehererio mbeca icio, na nĩ mbeca iroka o mweri, o mweri, o mweri. Ndikwenda kuga gũtingĩrĩ mũkũrũ-inĩ, na nĩ ndirikanaga mũthuri ũmwe, tondũ ndĩ wa kĩrabu kĩa golf, wĩtagwo Kĩbũgũ wa Kagwe, nĩ brother ya Mũtai wa Kagwe. Hĩndĩ ĩmwe akĩ address tũ golf rĩ, augire nĩ mũĩ mũkũrũ-inĩ tiga nĩ mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Mũhĩkana wa Kulima Daily, ithuĩ rĩrĩa kũheanagwo irio nĩ tũngĩheagwo irio, tondũ mũkũrũ-inĩ wĩhoko wayo wa income, cash crop, nĩ kahũa. Kahũa ona Magumu, tondũ Magumu nĩ njũĩ gũtikĩrĩ kahũa rĩ. Kũrĩa nĩ twaru. Nĩ twaru. Na bũrũri tũkomba. Wothe kahũa rĩ, nĩ gwathũkire, na nĩ gwathũkire rĩu, ona nĩ hĩndĩ gũthũkĩte mũno, na ndikwamba gũkĩra hau rĩu. Koguo ngwendaga wĩcirie ũguo atĩ nĩ twĩna aruti a wĩra ta 500 makomaga hau mũkũrũ-inĩ na maikaraga hau mũkũrũ-inĩ. Nyũmba iria irakwo mũkũrũ-inĩ irakwo cietereirwo nĩ ũndũ ĩ landlords, tondũ irĩ na tenants. Mũndũ ũrĩa wendagia bujĩri ũmũthĩ, gũngĩtuĩka gũtinarĩhwo mirioni 100, kĩũria kĩa mbere, kaĩ ndĩri hana atĩa? Ũrĩa wendagia mboco, ũrĩa wendagia, ithuĩ nĩ ithuĩ tuoĩ ũhoro wa bottom up tene. Tiga rĩu ĩno ĩragĩũkire ĩno ya siasa, atĩ mũkũrwe-inĩ biacara ĩrĩa yothe ĩhũragwo kĩng'otore. Njĩraga andũ atĩrĩrĩ, narĩ korwo mbeca icio mirioni 100, narĩ korwo nĩ ihũragwo kamũhũri kandĩkĩtwo Wakulima Daily, wone mbeca iria icirculataga thĩinĩ wa mũkũrwe-inĩ ciothe, gũtirĩ kĩng'otore kĩtangĩkorwo kĩna mũhũri wa mũkũrwe-inĩ wa Wakulima Daily. Koguo nĩ kĩũria gĩaku ngũcokagia atĩ kũhana atĩa na kũngĩhana atĩa, o ta ũrĩa tũtoĩ ũrĩa twaikaraga rĩrĩa gũtarĩ na thimũ ici cia moko rĩ, ngwĩciria noguo tũtangĩhota gwĩciria kũngĩhana atĩa mũkũrũ-inĩ kũngĩaga mbeca icio. Ndenda twĩkĩre nĩgetha tũreherwo na okorwo nĩ karia, no kĩũria kĩmwe tu kwa ndagĩka 1. Investment ya mũkũrũ-inĩ wa Kulima rĩu nĩ ta mũhana atĩa in terms of machine iria mwĩ nacio, ũhoro wa kĩgĩna mũngĩtua gwĩkĩrwo mathabu, chairman, mwĩna indo ta cia mbia cigana? Birioni 1, tondũ nĩ kĩndũ 997,000,000. Na ndigũkwĩrĩte atĩ 2014 rĩrĩa arĩmi mokire mũno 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 makĩria, na tũgĩtuĩka mũirĩtu witũ, kacia witũ wĩtagwo Teresa, nĩ arĩbataraga gũkorwo na ngiri ta 500 nĩ ũndũ wa advances. Nĩ kũrwarirwo, na ndũngĩkĩmenya kũkarwarwo rĩ, nĩ kũgĩire na mabata. Rĩu advances rĩ, nĩ ũkũmenya twaigaga na kashia. Tũgĩciria atĩrĩrĩ, wĩra ũyũ tũkũruta rĩ wa kacia rĩrĩa tũngĩvamio ona mirioni in fact ndĩiganaga mũthenya ũmwe harĩ advances. 2014 tũgĩciria nĩ tũkũhingũra bengi, nĩyo SACCO ya front and back office, na tũkĩhingũra bengi. Ĩyo rĩu ndĩrakwĩra ũhoro wayo nĩyo ya arĩmi acio, na kĩũria kĩu ũkũrĩtie ũhoro wa value itũ ya dairy, value itũ ya Wakulima SACCO nĩ 900 million, 900 million. Thengio. Reke twambe tũikĩrie, twacokereria nĩ tũgũthiĩ ũndũ ũcio ũngĩ. Ũndũ ũrĩa wamakia nĩ atĩ mwanjĩrĩrie na iria rita 32. Ici nĩcio ndeto iria niĩ hakwa njugaga cingenagia, na ũmũthĩ nĩ mahotete gũcokanĩrĩria ũtonga wa makĩria ma ciringi 1 birioni kuma harĩ rita 32 cia iria. Mwĩroreri thĩinĩ wa studio, tũreria ũhoro wa wonjoria, ũtongoria na ũteti. Twĩna Mheshimiwa Mũhĩka wa Mũtahi, arĩ mũmbunge kũrĩa Mũkũrũ-inĩ, anjĩtie arĩ councillor, na ũmũthĩ ũyũ nĩo matongoragia Wakulima Mũkũrũ-inĩ, Wakulima Dairy Limited. Aumĩte haraihu, amwe atigirwo nĩ maitũ wao ena mĩaka 3, nĩ mamũrererwo gwa cũwe, nĩoĩ maingĩ. Ndũgathiĩ haraihu. Good, thank you muno nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV. Gũkũ studio tũrĩ na Mheshimiwa Mũhĩka wa Mũtahi, arĩ mũmbunge wa kũrĩa Mũkũrũ-inĩ na nĩ mũtongoria kũrĩa kwa Mũkũrũ-inĩ, Wakulima Dairy Company Limited, na nĩ twakĩigua ũrĩa andũ a kũu makĩhotete gũteithĩka. Na mheshimiwa, nĩ ngwenda ũkĩndarĩrio na njĩra ingĩ iria mũragĩka andũ magateithĩka, amu gĩkĩ nĩ gĩthomo kĩnene mũno kĩrathomwo nginya nĩ andũ a matũra mangĩ, to Mũkũrũ-inĩ tu, ona kũngĩ na kũngĩ. Ta rĩu ũndũ ta ũyũ nĩ ũkoragwo kũrĩa Gĩthũngũri, na mũndũ ũkaigua ũkĩrirĩria kũngĩ kũngĩgĩa ũndũ ta ũcio, nĩgetha andũ aitũ mahote gwĩkĩra mbeca mũhuko, tondũ rĩrĩa mathũkũma ona niho noho ndĩonera mũcara, tondũ no marĩkĩrehe ona matangatho gũkũ gwitũ. Hihi mũrĩmi ũyũ wa Mũkũrũ-inĩ, ndĩri mũteithagia na atĩa ũngĩ, thengia ya kũmwera iria? Nĩ thengio mũno, Kamau, nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Gĩthomo kĩmwe rĩ twathomire Gĩthũngũri, twambĩrĩria oro ũguo na twambĩrĩria kũ process iria rĩ, nĩ twathire Gĩthũngũri nĩ ũndũ wa benchmarking, na Gĩthũngũri yakĩambĩrĩirie tene. Na nĩ tũrĩ departments kũu, na o department gũtirĩ ĩtarĩ manager. Ta nĩ twambĩrĩrie ũhoro wa AI na clinical services, atĩ nĩ tũrĩ department ĩkoragwo ĩrĩ ya maveterinary nĩ ũndũ wa gũthondeka ng'ombe, nĩ tũrĩ nĩ ũndũ wa kũhe mbegũ, nĩ ũndũ wa handũ ha gũthiaga gũcaria andũ a gũthondeka ng'ombe, nĩ ithuĩ twĩ marĩgĩtarĩ maitũ arĩa mathondekaga ng'ombe. Ĩyo nĩ department ĩmwe tũmĩtaga AI and clinical services. Nĩ tũthondekaga irio cia ng'ombe, gũthondeka ti kũgũra, tũthondekaga irio cia ng'ombe ciĩtagwo bora. Okorwo nĩ ũrĩ ngũkũ, okorwo nĩ ũrĩ ng'ombe, nĩ tũthondekaga irio icio cia bora feeds. Na kĩu nakĩo twambĩrĩirie, tũtiambĩrĩirie kĩrĩ kĩa biacara, tiga nĩ atĩ nĩ tũgĩthondekaga rĩmwe nyingĩ tũgakĩendia. Twathondekaga nĩ ũndũ wa o ũrĩa mũtindaga mũkiuga nginya studio ĩno, ũrĩa irio ciathũkire iria tũheaga ng'ombe. Tũkiuga tũgũthondeka irio citũ nĩgetha tũthondeke irĩ citũ na twĩkĩre maũndũ marĩa mothe. Na ngĩiguaga raw material ciĩ thĩna mũno kuona. Ũcio nĩguo thĩna to ngũka ho bũrũri ũyũ rĩ, nginya irio cia nda rĩ, nginya irio cia ng'ombe, nginya irio cia kila kitu rĩ, ũkĩũĩ no kũ import tũ importaga. Rĩu ũhoro ũcio wa raw materials rĩ, ona waigua quality ĩgĩthũka rĩ, nĩ ũndũ gũtirĩ ũrĩa kwarĩmagwo ngano, na ngano nĩ ũĩ component ĩtagwo pollard na bran na kĩndũ gĩgwĩtwo maize germ. Icio nĩcio kĩndũ about 60% ya irio cia mahiũ marĩ mothe. Ciumaga hau. Ciumaga hau. Rĩu Twatigia rĩu kũkarĩma. tũgũkĩrehe, rĩu tũgũkĩrehe, tũkĩrehaga, ũgakĩigua irio, ũkaiguaga irio na igĩthondekerwo gũkũ, na ndiũĩ kana nĩ haha ũkwenda njugĩre kana kũrĩ handũ hangĩ ũrenda njugĩre atĩrĩrĩ, Ona mwerwo atĩ indo itigũcoka gwĩtĩkĩrio gũka bũrũri wa Kenya irĩ finished products, kĩrĩa kĩrĩrehagwo gũkũ nĩ raw material, gũtirĩ kĩndũ kĩrateithia tondũ raw materials icio ciĩna igoti. Gweta mere mere reke maigue. Ndĩmwĩre na mũigue. Yes. Ũkaigua tũkĩrwo atĩ rĩu maratathi, tondũ tũimportaga kĩrĩa gĩothe gĩthondekaga kĩohaga iria nginya ikatoni nĩ ithondekagĩrwo gũkũ, no raw materials ciumaga rũraya na nĩ irĩ igoti. Koguo iratathi rĩu karĩũkire rĩrĩ irĩku kana rĩũkire rĩtarĩ irĩku, mũtikahenio nĩ mũndũ atĩ kũrĩ ũteithio wĩho. Hĩndĩ ĩrĩa ũteithio ũngĩkorwo ũrĩ ho, no akorirwo raw material icio cia gũthondeka icio itirĩ na njuti. Cioke itarĩ cioke igoti. Itarĩ na igoti. No cioka gũkũ irĩ na igoti, icoke ciongererwo igoti rĩa thitima, icoke ciongererwo igoti rĩa maguta. Gũtirĩ ũndũ tũreka na tũtikahenia andũ, na andũ mũtigetĩkĩre kũheneka. It is the same. Kamau, mwaka wa 2020 2023 rĩrĩa igoti nĩ waiguire ona gũtuĩka Gen Z matiagĩũkire hĩndĩ ĩyo, narĩ korwo nĩ twamonete moke hĩndĩ ĩyo, magoti maitũ marongererekeire na mirioni 50. Ndeto ciĩna maithori, mirioni mĩrongo, mbeca ingĩathire mĩhuko ya andũ ũkĩongererwo igoti rĩrĩ ta maguta. Maguta. Maguta marĩkũ? Ĩ betũrũ, Oh, ndithũrũ. petrol. Ndithũrũ, ndithũrũ. Ngari citũ tũkĩrĩ na ngiri na ngari ta 50 iria ithiũrũrũkagia iria bũrũri ũyũ. Ĩ thitima, macini icio ngwĩrire nĩ ta cia 1 birioni na igĩthiũrũrũkagio nĩ thitima. Ndiũka nĩ ũranyita? Eh, ndanyita. Ithe ta ũrĩa gwakĩgĩire na house levy, ithe tokĩo kwagĩire na magoti macio mangĩ. Nĩ ũgũcokera haha rĩngĩ kana nĩ ũkwenda njokere? Cokera mũciĩ. Igoti ritũ rĩongererekeire na mirioni 50 na nĩ kambuni njerũ. Nĩ waigua macini icio ciothe nĩ gũkomba, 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 nĩgetha tũthiĩ ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na tũtware andũ aitũ ũrĩa kũrathiĩ. Mirioni 50 icio nĩ mbeca ingĩathire 2020, 2022, 23, 2023, 24 gũ service marũni macio na iria ingĩ bottom up ĩrĩa tweragwo mũtumia na mũthuri ũrĩ kagombe ekĩre kĩng'otore mũhuko. Gũtirĩ kĩng'otore gĩkwĩkĩrwo mũhuko. Ũnjĩtĩkĩrie ngwete oro hau tondũ nĩ kaba haia nyume nyũmba ĩno ngwetete ũguo. Gweta, nĩguo gwĩtĩkĩria tondũ umire o Nyĩrĩ, mũcimwa mũhĩka wa Nĩ Mũtahi. Tũrĩ ndĩri ya thirikari kana parastatal ĩtagwo KCC. Nĩũmĩũĩ nĩ KCC? Ĩĩ, ndaigua nĩ ĩrarirũkio. Ona ndikũrirũkio, ĩkĩrĩ o kuo. Ĩ no kũrĩ hĩndĩ ĩtarakĩrĩhĩte iria ĩ. Na mũingĩ bũrũri ũyũ ũroe anene a bũrũri ũyũ marũgama marauga atĩrĩrĩ, mũrĩmi we ũgũcoka kũrĩhwo na ciringi 50. Ĩ nĩ mwaigua hĩna ngemire igakĩiyũra kĩharo, ngiri 50 kiro. Na tondũ nĩ ũkĩũĩ nĩ tũkĩaragia mũno mũno, thirikari ĩno nĩ twaragia ona mwana ona ti conceived thĩinĩ wa nda na nĩ wĩrirwo nĩ kĩhĩĩ kana nĩ mũirĩtu, ĩgũkĩaria mũno ciringi 50. No nyende njĩrwo haha studio na njarĩ nduĩke challenged, KCC ĩrĩrĩhaga ciringi 50 kiro ĩtwarĩte iria kũ? Nĩ thoko ĩrĩkũ? Naivas twĩkuo, Maguna twĩkuo, Mathai twĩkuo, Quickmart, gũtirĩ kũndũ tũtarĩ. Namba ino ĩrĩa KCC akorwo tũragũrĩrwo na rita ĩmwe ciringi 30 Naivas, KCC noguo aragũrĩrwo, acoka aruta ciringi 50 kũ? 50, reke ngwĩre, 50 rĩ nĩ subsidy akũheo, nĩwaheirwo top up. Oerwo na ciringi thate, thirikari ĩmuongerere kĩbaũ. Ĩmuongerere kĩbaũ. Nĩguo ngwĩciragia. Rĩu reke ngĩkwĩre thĩna ũrĩa mũnene, tondũ we wĩ mũrĩmi ũtwaraga iria KCC rĩ, na nĩ waheo 50 rĩ, na kau nĩ gacunjĩ maybe ga 25% rĩ, na iria rĩrĩa rĩprocessagwo bũrũri ũyũ nĩ rĩatigaria nao the 70% rĩ, na mũndũ ũcio nĩ mũrĩhi wa igoti rĩ, mũrĩmi wa mũhĩka wa bũkũrũ-inĩ nĩ arĩhaga igoti. Koguo okorwo nĩ subsidy rĩ, okorwo nĩ 20 irongererwo rĩ, Ona mũrĩmi wakwa nĩ agĩrĩirwo ongerere ongererwo akĩrutaga igoti. Nĩkĩ gwatuĩka mũrĩmi wa KCC ongererwo ciringi 20 kana ongererwo ciringi 10 nĩgetha arĩhe na 50 na wakwa? Ĩno ndĩũ nĩ parastatal, nĩ ya thirikari. Inyuĩ nĩ mũkuona ta mwĩ private. Nĩ private. Ndĩrakũria atĩrĩ, cost of processing kana nĩ parastatal rĩ, tigaheirwo subsidy ya thitima rĩ, tigaheirwo subsidy ya ndithũrũ rĩ, tigaheirwo subsidy ya kwaga kũrĩhio igoti harĩ maratathi ma parking rĩ, atuĩka parastatal endia iria kũ, kana aruta maratathi kũ, kana aruta ndithũrũ yake ya mwanya kũ? Ithe tikio ndĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ mbeca cia igoti. Kamau, anga ndũnanyita, nĩ mbeca cia igoti araongererwo ciringi 10. Ĩĩ, mũrĩmi wakwa mũhĩka nĩ arutaga igoti, ĩĩ, na ndakuongererwo 10. Wa Brookside nĩ arutaga igoti, ĩĩ, wa Fletcher Gĩthũngũri nĩ arutaga igoti, ĩĩ, na ndakuongererwo 10, na nĩ arutaga igoti. Na mbeca ici gũtikĩrĩ mũhuko ũngĩ wa thirikari ĩkĩonaga mbeca tiga igoti. Rĩu wanjĩra, rĩu parastatal, wanjĩra parastatal atĩa? Iria rĩrĩ nĩgetha KCC nĩ arekererio ndakaheo subsidy, tũthiĩ thoko ya Naivas, tũthiĩ thoko iria ingĩ ciothe tũgũthiĩ, iria rĩrauma ũndũ kĩ? Ũmwe. Ũndũ ũmwe. Thitima no ũndũ kĩ, maratathi no kĩ, no ũndũ ũmwe. Rĩu acoka wanjĩra akũrĩha 50. Rĩu kũu nĩ gũtũhũrithia. Na njuge atĩrĩrĩ, new KCC ĩngĩnengerwo iria rĩa bũrũri ũyũ rĩ, ithuĩ tũkĩhinge, tondũ mĩario ĩyo ĩrario kwanja nĩ mawabici marĩa manene mũno ũhoro wa ciringi 50. Nĩ twahinga, ĩ, nĩ twahinga, tondũ tũtingĩhota kũrĩha na 50. New KCC rĩ, ĩna capacity ĩnengerwo iria rĩa Wakulima Dairy, ĩnengerwo iria rĩrĩa rĩngĩ kĩ process nĩgetha ĩkĩrute na 50. Mũrĩhaga atĩa inyuĩ? Ithuĩ tũrarĩha between 40 and 42. Mũrĩmi na nĩ nĩ gũkũ kĩ-depend na kĩrĩa na season ũrĩa ĩhana. Okay. No, Mũrĩmi arĩhĩtwo na 40 nginya 42, mheshimiwa Mũhĩka wa Mũtahi. Nĩ atigagia kĩndũ? Kang'ethe, nĩ wĩkire wega nĩ kũnjĩta gũkũ ĩ. Na no ndĩgwĩtaga kaingĩ. Mũrĩmi ũcio Kamau wa Kang'ethe rĩ, tondũ nĩ aranjigua na ndiendaga ndeto cia tũkũtũkũ rĩ, tũrakĩmũrĩhĩte nginya ona 48, nĩtũmũrĩhĩte na 47, nĩtũmũrĩhĩte na 46. Ũrenda ngwĩre ndarĩ kĩndũ aratigia, tondũ mirioni 50 already nĩcio itũmĩte, nĩcio dropete rate ĩgoka hau. Njoke ngwĩre atĩrĩrĩ, Cirarĩ igũrũ, ciarehwo. Kwĩra 48, 47 icio gũtirĩ kĩndũ tũtarĩhĩte, ũrĩa magoti marathiĩ makĩhaicaga, ũrĩa ũtũũro ũrathiĩ ũkĩhaicaga. Njoke ngwĩre atĩrĩrĩ, Kamau wa Kang'ethe, iria rĩu rĩtiranyuo, na ndakiuga ũguo tondũ processors arĩa angĩ nao nĩ makũigua. Iria rĩu rĩtuĩkĩte luxury tondũ andũ matirĩ na mbeca, uchumi ti mwega, tiga no anga kũrĩ cenjia. Iria rĩtiranyuo. Ciringi icio mirioni ngwĩrire 50 ya magoti marĩa mongereirwo rĩ, mũrĩmi mũnyui ũcio ũranyuaga mbagiti 2 kana 3 na rĩu aranyuaga 200 ka mwana rĩ, ũngĩmũtwarĩra magoti macio rĩ, no ũmũrĩhire no iria no iria rĩhire no iria rĩgũrirwo na ciringi No, magoti maya mongereirwo atĩa, kũhĩtũkĩra kĩ, na watho nĩ wagũire wa kĩrĩa wa ũngania wa mbeca? Niĩ ndirauga ũhoro wa 2024 2025, ĩyo nĩ tũracavirwo nĩ Gen Z. Kũrĩ ĩngĩ yahĩtũkĩte na wa Mũchomba aiguo matukũ maingĩ thĩ ĩno, tondũ nowe warũgamire na nĩwe ũmenyaga nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Wa Mũchomba 2023 24, 2023 24 budget iyo ithe tiguo njugire atĩ Gen Z narĩ ko mokĩte hĩndĩ ĩyo. Oh, ĩĩ, ĩyo. No ĩyo nyita? Ĩyo, ĩĩ. Katakĩrĩ guo, tiguo ndĩrakiuga atĩrĩrĩ. Na amwe nĩ maregete, arabu ndiũ ũrĩa gwekire magĩcenjia. Magĩcenjia. Ĩĩ. No nĩ yahĩtũkire. Nĩ yahĩtũkire, nĩyo ĩrahũthĩka rĩu. Ithe tuo ĩrakĩhĩtũka ĩrahĩtũka. Mũndũ anjĩra Mukurweini Dairy is a real model of success and rural transformation, nĩ ũndũ eyoneire na maitho, na kĩndũ kĩmwe onire, Wakulima Dairy Sacco is a pillar to many people of Mukurweini and beyond. This not only to farmers but to small businesses, loans, andũ anini anini kũrĩa macinani nĩ mateithĩkĩte mũno na kĩoneki kĩrĩa Mheshimiwa Mwika wa Mũtahi wokire nakĩo. Ũcio nĩ ũhoro mwega atĩa. Thank you. Andũ magekĩra kĩndũ mũhuko na andũ aingĩ makona mawĩra na makahota kwĩyonera kĩndũ. He mũndũ ũyũ anjĩra kĩndũ kĩmwe onire gĩtongoragia kwanyu nĩ kĩndũ kĩretwo integrity. Integrity kwanyu igũrũ mũno. Rĩrĩ moimaga nĩ cooperative nĩgetha mũtuĩke Self help group tu nigetha tuke Company. Tuke kire public limited company. One ĩ hau nĩ okire nĩ ũmwe wa arĩa mamũtaraga na gwĩka mathabu kũu na nĩ akorire nĩ ũhoro mwega mũno mũtwarithĩtie. Amen. Challenges iria ingĩ mũrĩ nacio nĩ wageria gũtarĩria icio cia ũhoro wa raw material na ũhoro wa igoti. Nĩ thĩna ũngĩ ũrĩkũ ũngiuga kũrĩa matũra-inĩ ũgũmĩire andũ aitũ? Ona ta mũrĩmi, ona to wa irio, ona mũrĩmi wa indo ici ingĩ. Rĩu ndikũgweta mũno tondũ ndĩ o mũrĩmi wa kahũa ĩ na ndĩ mũrĩmi wa avocado ĩ. Aya. Ĩ, na ndĩ mũrĩmi wa kĩndũ gĩgwĩtwo macadamia. Ndũgĩikaire ũru. Na ũmenye atĩrĩrĩ haha ũmũthĩ AGM ta ithatũ ndĩratindaga ngĩrwo nĩ arĩmi aitũ atĩrĩrĩ, na nĩngwĩrire, ndiũĩ kana nĩngwĩrire arĩmi aitũ nĩ 16,000, no arĩa makĩrehaga iria ĩ arĩa active nĩ 7,200. O twathiĩ AGM, tondũ tũthiaga AGM o mwaka o mwaka, ona gĩthurano gĩa chairman tondũ nĩ rotational gĩũkaga after every 3 years o ta mũndũ ũrĩa ũngĩ wothe, tondũ ithurano cia cooperative itiĩkagwo atĩ mũthenya ũmwe mũkehera. Ĩthiaga kĩrĩa one third, one third, one third. Mĩaka ta ĩtatũ AGM ta ithatũ, tondũ ngoragwo na AGM igĩrĩ, no niĩ chairman wa Wakulima Dairy Sacco na niĩ chairman wa Mũkũrũinĩ Wakulima Dairy. Wakulima Sacco nĩ kana ka gaciarirwo, nĩ ngũkwĩrĩte gaciarirwo nĩ Mũkũrũinĩ Wakulima Dairy rĩrĩa andũ magĩire na thĩna mũno wa mbeca. Ngĩrwo mũhe mũndũ gwĩtwo chairman witũ tondũ Wakulima nĩ success case rĩ, kaĩ tũtangĩambĩrĩria avocado, tũtangĩambĩrĩria cooperative ya macadamia na avocado. Rĩu ĩyo already nĩ tũrĩgĩstĩte na nĩ tũkwambĩrĩria tondũ itĩo icio noguo wakĩtwĩrwo ũhoro wa integrity ĩkũiga maũndũ metha. Wa kũiga maũndũ mothe metha-inĩ. Rĩu gũtirĩ ũndũ mũhĩka na timu yake ya directors tũngĩambĩrĩria Mũkũrũ-inĩ ũndũ ũcio wage gũsupportwo tondũ nĩ kũĩkaine nĩ tũrĩthiĩ handũ. Ũkũragio ũhoro wa challenges iria ingĩ ikoragwo kuo kana ikoretwo kuo mũno, mĩgũnda itũ ona wakĩigua Mũkũrũ-inĩ gũtuĩkaga Kĩambu anga nĩkuo kwĩ mĩgũnda mĩnini, onayo mĩgũnda itũ mĩena ĩyo ya Nyĩrĩ na kũrĩa kũngĩ nĩ yatinangirio mũno, koguo tigo kũmenya atĩ tũ plot twa Kĩambu ona ithuĩ nĩ twatigĩrĩirwo na nĩ twatigirwo plot ũndũ mũndũ akĩrĩ na ihĩĩ igĩrĩ kana ithatũ na uma na ĩka igĩrĩ iria atigĩirwo nĩ ithe ĩgagĩtinangio. Na nĩguo njugaga na njugĩre haha studio, niĩ wakwa mũgũnda na ciana ciakwa nĩ ciũĩ ndũgatinangio. Nĩkĩo twabomire kambuni. Maikare kũ? Ĩ, ti gũikara kũ, magũikara oro kuo no gũtinangio atĩ wakang'ethe ũcio ũcio acha kahũa ndĩna itina 20,000, avocado ndĩna ĩka cigana ũna na macadamia, ĩgakorwo ĩrĩ biacara yao, mahũrage biacara gwa gũikara metha, makagĩa na directors, makagĩa na o ũguo tũranaga Wakulima nĩguo twambĩrĩirie. Nĩwe nĩ wanjanũra hau. Ĩ nĩ ndũcanũke mũgũnda ũcio ndũgũ na ndakwĩra waga gũtinangio, okorwo mũgũnda ũcio nĩ ũrĩrehaga 20 mirioni mwaka kana 30 kana 40, tondũ no ũrehe ona mbeca icio, and especially kahũa kangĩgĩa bei njega, mbeca icio AGM makĩgayana dividends, tondũ nĩ dividends makagayanaga rĩ, kĩrĩa akainũkagia o mũndũ o mũndũ kĩrĩa akainũkagia rĩa rĩu tũgũgĩkorwo marĩ directors nene kambuni ĩyo, na ndĩrauga ũhoro wa ciana ciakwa rĩ, itigaine kamũgũnda kau angĩatinĩirio nuthu ĩka gakwo gekwo atĩa Kamunyũrũrua. Nĩ harĩa ndĩ rĩu ndĩrĩrĩ challenge ya Mũkũrũ-inĩ natuo tũmĩgũnda nĩ twatinangirio nĩ ũndũ andũ nĩ matinangĩirie ihĩĩ ona tũ ihĩĩ ithe ona gũtira gatiba ya 2010 ithe ndĩrakiugire ona airĩtu maheagwo indo. Rĩu gũgĩkundera mũno. Gũgĩkundera mũno. Aya, ndĩrenda uge ũhoro mathaa nĩ mathira, nĩ ndĩgwĩta rĩngĩ na he mũndũ wanjĩra mũthuri ũcio araria ma iria rĩrarĩ ciringi 49 rĩu rĩũkĩte nginya ciringi 42 nĩ ũndũ wa mathĩna macio mũhĩka wa mũtahi akwĩra. Rĩu ngwenda uge ũhoro nĩgetha Njoroge wa Gĩthĩnji akĩingĩre na mũgeni tũrĩkĩrĩrie Inoro rũcinĩ. Mathaa mathiaga ũguo, mheshimiwa chairman. Rĩu nĩ ũrĩnjĩta mũthenya ũngĩ rĩu twarie ũteti, na ndũgaikare mũno tondũ rĩrĩ ũteti ũyũ wĩkuo rĩ gĩkoretwo kuo nĩguo. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wega nĩ twĩ confine harĩ ũhoro wa iria kana ũhoro wa ũrĩmi witũ. Njuge nĩ thengio mũno andũ a Mũkũrwe-inĩ na Mũno mũno mũkũrũ-inĩ wa Kulima Daily. Nĩ ndĩraigua rĩmwe ta mũramaka nĩ ũndũ wa iria ũrĩa rĩragwa. Na ithuĩ nĩ ithuĩ twambĩrĩirie bottom up. Bottom up ĩno ĩrokire ona tũtikĩrĩ tũrakĩmĩona mũno, no ithuĩ ũhoro wa kĩng'otore mũkũrũ-inĩ, mũrĩmi ũrĩa ũingĩragia kĩng'otore mũhuko nĩoĩ aingĩragia nĩ ũndũ wa iria. Tũthiĩ na mbere na twĩyũmĩrĩrie. Nĩ tũĩ nĩ mũracaya nĩ ũndũ wa ciringi 41 rĩu ta ĩrĩa tũkũmũrĩha. Nĩ tũkuona kana hihi tondũ magoti maya matinongererwo, nĩ marakĩregirwo nĩ Gen Z, na Gen Z ĩteithio mũno 2024 2025. Nĩ tũkuona kana ningĩ mwaka ũyũ kũrĩ kanyamũ tũngĩmuongerera karĩa tũngĩtigia. No mwĩyũmĩrĩrie, tigai kwagaga. Mĩaka 33 ĩrĩa tũkoretwo twĩ na inyuĩ, mumenye gũtirĩ ũndũ ũrĩhĩtana. Nĩguo, thengiũ mũno. Nĩ ngwenda Njoroge wa Gĩthĩnji oke akũgeithie, agĩtwĩraga thutha ũyũ ekwenda tũrore njĩra ĩrĩkũ. Njoroge wa Gĩthĩnji, ũka. Nĩ njũĩ wĩ mũceri Nyĩrĩ mũno. Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ mũkinyĩrĩ mũno, o kiumia no nginya ahĩtũkĩre Nyĩrĩ, na ndimenyaga gwathire atĩa tondũ mbere ĩyo tiguo kwarĩ, no kuma twathurana Njoroge nĩ ta athamĩire Nyĩrĩ. Njoroge, mũcimu wa mũhĩka wa mũtehie haha, na niĩ nĩ athomithia na njanũra maũndũ maingĩ mũno. Kwanja maũndũ megiĩ gũcokanĩrĩria andũ, Nĩguo. andũ makahota kuona ciringi ta ũrĩa kwanyu Gĩthũngũri gwekirwo. Wĩna ũndũ ũngĩenda kũmwĩra kana No kũmwĩra? Kũmũgeithia mũno tondũ mathaa nĩ ũrĩa matũtengeretie rĩ. Mheshimiwa, wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno, Njoroge. Karibu sana gũkũ gwitũ. Thank you, thank you. Kĩahũngũ mwatũkĩria kĩ? Kĩahũngũ no iria. Ithuĩ twaragia ũhoro wa iria na tũinaga karũmbo keragwo atĩrĩrĩ, ndiũĩ ũndũ ũngĩ, njũĩ ũguo nĩ mage iria. Nĩguo, karibu sana. Hĩndĩ ĩyo tũgũkorwo na kahinda rĩ, tũkwaria maũndũ macio megiĩ nginya ũhoro wa mũkũrwe-inĩ. Asante sana. Na kwanja harĩa rĩrĩ nona harĩa mũndũ akĩgerera kabuta tondũ ndinda njũkaga ngĩonaga rangi tĩri ũrĩa mũtune wa red, ngona industry nene mũno ĩgĩkwo kũndũ gwĩtagwo mũkũrwe-inĩ. Ĩyo yanakwo ĩ, no ĩgĩakagwo na kanua ĩ, o tũratwarithio nĩ thirikari na kanua, na kanua, na ndiũĩ nĩkĩ Njoroge mũtakĩmeraga atĩrĩrĩ, kaũndũ gatarĩ kahĩu mũthamaki angĩruta, angĩathamia kana ũguo arute kaũndũ atarĩ na manako, nĩ agaconoka na nĩ gakamũhũra, na ndarĩ detergent angĩcererio ya kũmũthambia. Nĩ twetagĩrĩre kaĩ tũkĩrĩ athamaki kĩithĩ ti gũgĩtuĩka patient ũgeterera. Asante. Rĩu koguo rĩ, tĩri ũcio rĩ, gũtirĩ mũndũ ũrĩ woka kũu nĩgetha agĩe gĩtĩ akaga kuga ngwĩka tĩri ũyũ o ta ũrĩa mũhĩka ekire iria, no twetereire. Thengiũ, mũhĩka wa mũtai. Mheshimiwa Njoroge, nĩ ndona mwena Francis Koina. Ĩtĩ Francis Koina nĩwe deputy majority leader wa county, wa kũrĩa county ya Kiambu, na nowe mũmbunge wa kana nowe mũjumbe wa Kiambu Township. Tũkaria maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa kũu na makĩria rĩu ona pressure ĩgĩtwaragwo kũrĩa kwĩ national government, ona county nĩ iramũrĩkwo kidogo. Nĩguo, niĩ ngũmwĩrorera ngĩnyuaga karia. Sawa sawa, thengiũ. Tũracokereria ithaka rĩrĩa gatarĩ kũraya, mwĩroreri.